kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ginye Osie wa iguru ndina gikeno Ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici kutawala mawazo katika jina la Yesu Kristo tunajipeana mikononi mwako, mikononi yako Bwana, ili ukaweza kututawala. Mungu,
tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweza kututawala na kutuongoza. Bwana wa mabwana, karibu Bwana katika mioyo yetu. Karibu Bwana mioyoni mwetu. Karibu Bwana mioyoni mwetu. Utende sasa Mfalme. Tenda sasa Mfalme wa ajabu. Mioyo yetu inakusubiri asubuhi ya leo. Mioyo yetu inakungojea asubuhi ya leo, ili ukaweza kusema neno. Ukaweza kusema neno, Mungu. Uponye mioyo iliyo dhaifu, Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ewe ni Mungu mkuu. Ewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Mfalme. Asante Mungu wa mabwana. Asante Yesu. Hata kama wapo walio na mali duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na mali duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sema wewe ni Bwana juu ya mabwana. Kama wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hata kama wapo walio na nguvu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na vyeo duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na nguvu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe
mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sema wewe ni Bwana, wewe Yahweh, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hata kama wapo walio na nguvu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio wakuu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na jina duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na mali duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana Yahweh, juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana Yahweh, juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana Yahweh, juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Sema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana, wewe juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu
siku, kila saa, Yahweh mwaminifu, kila siku na kila saa, Yahweh mwaminifu, kila siku, kila saa, Yahweh mwaminifu, kila siku, kila Bwana Yesu mwaminifu, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana wewe, kila siku, kila saa Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, kila siku, kila saa Bwana, wewe ni mwaminifu, Yahweh, kila siku, wewe Bwana, wewe mfalme wangu, Yahweh, kila siku, kila saa, wasema wewe ni mwaminifu Bwana, kila siku, Yahweh, kila saa, mwaminifu Bwana, every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh, every day, every day, and every hour, you are faithful, oh, every day, yes, every hour, you are faithful, oh, every day, every hour, you are faithful, my Lord. Yes, you are faithful, Lord. Every day and every hour, Yahweh, you are faithful. Yes, Lord. Every day, every hour, Yahweh, faithful. Oh, every day, every hour, Yahweh, oh Lord. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, yafike kwako, moyo uliobondeka utalala. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, yafike kwako, moyo uliobondeka utalala. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na Yesu, nifanye kama wewe unifinyange, unifinya, nifanye kama nifanye kama wewe unifinyange, unifinya, nifanye kama unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, nifanye kama unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, nifanye yawe, unifinya, unifinya, nifanye kama wewe, unifinya.
unifinya wakene azama wakuone wewe unifinya Yesu finyaga mioyo yetu Bwana utufinyange mfalme wetu utufinyange mfalme wa wafalme utufinyange wewe mkuu wa wakuu hakuna kama wewe Bwana finyaga mioyo yetu Bwana wanapotutazama sisi mfalme wasituone ila wakuone wewe utukufu wako uonekane katika maisha yetu utukufu wako uonekane katika maisha yetu katika kutenda jambo kwetu Bwana ewe Mungu wetu ukaweze kuonekana katika mienendo yetu mfalme wewe ukaweze kuonekana Simba wa Yuda mfalme wa wafalme unapoguruma Mungu mapepo yote yanatii Mungu wetu ewe Bwana tunakuomba ukajidhihirishe katika maisha yetu tufinyange Bwana tufinyange mfalme ewe ndiye mfinyanzi mwema ewe Bwana wa mabwana tufinyange Mungu wetu maana wewe unaweza wewe unayaweza yote wewe unayaweza yote Bwana wewe unayaweza yote Bwana wewe unayaweza yote Bwana wewe unayaweza yote maisha yetu unayaweza maisha yetu unayaweza familia zetu unaziweza familia zetu unaziweza madhabahu yako unayaweza Bwana jitukuze Mungu wetu kupitia haya madhabahu mfalme wa wafalme ewe Mungu wetu jidhihirishe sasa katika jina la Yesu Kristo maana wewe ndiye kimbilio letu ewe Bwana katika kusanyiko la watu wako pale Mungu upo ili ukaweza kuwa pamoja nao Yesu tunakualika Yesu tunakualika ili ukaweza kuwa nasi ewe Mungu wetu njoo sasa unene nasi Yesu ya leo nena nasi Bwana maana wewe ni Mungu mweza Rabu shakatubili ya zepa wewe ni Mungu wetu wewe ni Mungu mwema wewe ni Mungu mkuu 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 We worship you my Father. Dear Lord, we say thank you for you are being good to us my Father. Tunasema ni asante Bwana asubuhi ya leo Bwana in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we say thank you for your goodness my Father in the mighty name of Jesus. Tunaomba uwepo wako Bwana katika ibada ya leo Bwana in the mighty name of Jesus. Thank you my God for you have been good to us my Father. We call you Alpha my Father. We call you Omega my Father in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ibada ya siku ya leo Bwana iko mikononi mwako Bwana in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you my God for what you have prepared today my Father in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we say thank you, my God, for the healing that you are going to release today, my Father. In the mighty name of Jesus, we say thank you for salvation. In the mighty name of Jesus, we say thank you for deliverance. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana for the Holy Communion, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship you, my God. We glorify your name, my Father. In the mighty name of Jesus, we say thank you, my God, for the incense burning, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of
of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus, we say thank you my God. We say thank you my Father for the people gathered here my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Even for those who are on the way coming, we speak a blessing to them my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This is the day that you have made. In the mighty name of Jesus, we ask for your joy, the joy of salvation. In the mighty name of Jesus. In the mighty Dear Lord, we say thank you, my God, for our Bishop John Gethiri, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may you lead him, my Father. Lead him, my Father. Muonekanie Bwana, umuongoze Bwana siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, may you give him strength, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship you, my God. Tunasema ni asante Bwana, even for our pastor in charge, my Father, Pastor Lucy Joki, my Father. Tunasema ni asante Bwana, muonekanie Bwana, umkumbuke Bwana. May you give her strength, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship you, my Father, for all the pastors present here, my Father. Pastor Wainaina, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, my God, for you have chosen him, my Father. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana kwa wema wako Bwana, kwa ukuu wako Bwana. In the mighty name of Jesus, have your way, my God. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. Dear Lord, we say thank you, my Father, for the praise and worship team, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, my God, for all those playing instruments, my Father. Uwaongoze Bwana siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. All the camera operators, my God, the technical team, my Father. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God. We glorify your name, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, my God, even for our children, my God. All the learners, my Father. In the mighty name of Jesus, even as they prepare, my God, to start their midterm, my Father, uwaonekanie Bwana. We speak your protection in the mighty name of Jesus as they come back home, my God, for midterm, my Father. We speak a blessing to them in the mighty name of Jesus. They are blessed of you, my God. They are the head, my Father, and not the tail, my Father. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God. Pokea sifa na shukrani Bwana. Even as we continue to worship you, my God, receive all the glory and honor in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God. We glorify your name. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen. Amen.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa nguvu zako, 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 kwa wema wako, wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa nguvu zako, Yahweh, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa wema wako, wema wako, kwa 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 wema wako, wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa nguvu zako. He is my Father. Asante mfalme wa wafalme Bwana. Kwa nguvu zako. He is my Father. Hallelujah. Bwana asifiwe. Before you sit, I am about to call the one with the word, but there is a word I want us to have. Isaiah 60 verse 1 says, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you." Bwana asifiwe sana. So we are being encouraged here by one of the major prophets, Prophet Isaiah. Isaiah 60 verse 1. We are being reminded to arise and shine, for your light has come. So this is the day that the Lord has made. Hallelujah. Bwana asifiwe. And from this moment, as we prepare to receive the word of God, we are being reminded to arise and shine. Remember, we are at the middle of the year. It is always a moment of reflection
on the things that you have maybe done, on the things that you had, the things that you wanted to achieve, the agreement that you had with God. So it's a moment of reflection, looking back from January, your commitment. Have you been committed to the work of God? Have you been committed, in all the areas that God has called you to do? So, arise, shine, for your light has come. Your light has come, and the glory of the Lord is rising upon you. Bwana asifiwe. So, as we continue in that mood of worship, of praise, of the word, just take that word to heart. Even to our viewers, we love you wherever you are. Feel encouraged. Don't give up. Don't lose hope. Bwana asifiwe. So allow me now to welcome the one with the word, and the Lord will bless her. So karibu sana. Let's appreciate her with a clap, and the Lord will bless her. Karibu sana. Praise Jesus. Praise God. Mother ni Awosho. Kwa majina naitwa Karo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amen. And I bless God to be here, and I'm grateful. Sio kawaida. Amen. There are so many who would have wished to be here, but they are not. But sisi tumebarikiwa. Tumepewa merudha. Amen. So the word of this morning, I want us Ezekiel chapter 28. I want us to read about God's purpose for our life. Amen. So Ezekiel chapter 28 from verse 12. This verse is about Lucifer. When Lucifer was cast out from heaven. Amen. Mefika. Ezekiel chapter 28 from verse 12. Ezekiel chapter 28 from verse 12, and it reads, Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say to him, Thus says the Lord. This is God's word from, this is word from God to the king of Tyre. He was told, Ezekiel was told by God to go and speak to the king of Tyre, the spirit that was controlling the king of Tyre, and that was Lucifer, Satan. Sawa sawa. So Ezekiel was speaking directly to the spirit that had possessed the king of Tyre. So inasema, Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say unto him, Thus says the Lord, You are a seal of perfection, full of wisdom, and perfect in beauty. Amen. You are a seal of perfection, full of wisdom, and perfect in beauty. That is how God created Lucifer. Before he became Satan, he was a seal of perfection. Can you imagine being a seal of perfection? That when people really want to see what perfect is, you are what they are using. They were using, say, Lucifer. Let me use Lucifer. He was the seal of perfection. He was full of wisdom, okay? Full of wisdom and perfect in beauty. You are in Eden, the garden of God. You are every precious stone. Every precious stone was your covering. Amen? You can imagine every precious stone. Sai the jewels, zenye tunanunuanga, the diamonds, those rubies, they are very expensive and very beautiful. Sawa sawa. So, like ukiangalia stories akina like sardius, the topaz, the beryl, the onyx,
the jasper and the sapphire. Those are very expensive things. And this guy was covered in them. The sardius, the topaz, the diamond, the beryl, the onyx, the jasper, the sapphire, the turquoise, and the emerald with gold. Amen. The workmanship of your timbrel and pipes was prepared for you on the day you were created. Hallelujah. So I want us to picture this angel. This angel, number one, very beautiful, very perfect. Amepewa some stones, some gemstones that are, shimmering, tunaweza semaje, zina metameta, meremeta, sawa sawa. And the workmanship of his timbrels ni, tunaweza sema ni kama, you see the trumpets. What is trumpets in Kikuyu? No, tisoro, yenye zinatumiangwa, like the hubs. Turubeta, yes, that's it. The karumbeta, the pipes. Hizo vitu zilikuwa zimejengwa ndani yake. Kumaanisha, yeye akitembea ama akifanya kitu, his purpose was to worship God. His purpose was to bring out the present, to bring the presence of God. Sawa sawa. So Satan, Lucifer akiwa mbinguni, hakuwa anapiga hizo karubeta. Hakuwa, yeye alikuwa hiyo karumbeta. Unaona? His workmanship of the timbrel and the pipe was prepared for you on the day you were created. Sawa sawa. Haya, now verse 14. You are the anointed cherub who covered. I established you. You are on the holy mountain of God. You walked back and forth in the midst of the fiery stone. Hallelujah. Tunaangalia tu hii picture. This person, this angel, this cherub of God, amepewa perfection, amepewa kila kitu. Yeye alikuwa anatembea tu hivi. Wind ya heaven inge hurutana. Wind ingepita tu pepo. Worship ilikuwa inaanza tu. Worship was starting because he was the organ itself. He was like the piano. Yeye hakuwa anapiga, yeye ndo alikuwa hiyo kitu. What does that shows us? That shows us that whatever you have been created to be, it is built in you. Mnashika? Kenye God amepurpose ukue, uko nacho already. Sawa sawa? It is up to you to take up the opportunity and the realization. Ndio uelewe kenye unafaa kufanya. So we continue. Verse 15. You are perfect in your ways from the day you were created, till iniquity was found in you. What is iniquity? If you look, ukijaribu kueleza, what is iniquity? Iniquity is sin that you cannot see. Mehia mario tagiona. Like pride, mweteo, what would I say? Jealousy, wiru. Sins that you can't see. So, hiyo ni kitu yenye ilipatikana ndani ya shetani. Iniquity was found in him. So, verse 16 inasema, by the abundance of your trading, you became filled with violence within, and you sinned. So, kabla mtu afanye dhambi, atende dhambi, kitu ya kwanza unakuanga umefanya, unakuanga uko na iniquity. Wabere guthuguda, ugithuguda, ukakubali hiyo kitu ikunyemelee, ikuongeleshe until you decided to do it. Sawa sawa? So, verse 16, by the abundance of your trading, you became filled with violence within you, and you sinned. Therefore, I cast you as a profane thing out of the mountain of God, and I destroyed you, O covering cherub, from the midst of the fiery stone. Amen? So when you sin, what does God do? He casts you out. You are no longer
acceptable into his covering, into his mountain, the mountain of God. You can't be allowed there. Sawa sawa? Verse 17, your heart was lifted up because of your beauty. Ati shetani alijiangalia, Lucifer, he looked at himself. He was a perfectionist. He was full of wisdom. Alikuwa naona akitembea tu worship inaanza. So it got into his head. Akaanza kuona, by the way, mimi ni kitu. Kama siko, hakuna, So it got into his head. And verse 17, your heart was lifted up because of your beauty. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. I cast you to the ground. I laid you before kings, that they may gaze at you. And if you look at verse 17b, I laid you before kings. The kings is small k. That means sisi, wanadamu. We are kings. He laid him before us, kings, that them may gaze at you. Amen? So, that shows you what? The reason as to why God never created another perfect being is because it always got into Satan's head. Na ndio ilifanya pia yeye atende dhambi. You cannot be given everything. Ate wine weke ate we gaida gireka ukorwo na kila kindu. Nikiagayanagia nigetha usiai keti udhanini wewe tu. Riria wakira wera niwe tu, Ngai araisaga another one. Sawa sawa. So don't ever sit and allow iniquity to take root in your heart. Okay? So verse 18. You defiled your sanctuaries by the multitude of your iniquities. You hear? By the multitude. Kumaanisha saa zenye alikubali hiyo moja tu, majivuno, kujiona, hiyo moja tu, ili multiply. You defiled your sanctuaries by the multitude of your iniquities. By the iniquity of your trading, therefore, I brought fire from your midst. It devoured you, and I turned you to ashes upon earth. Hallelujah. Inasemenekanga saa zenye God alichoshwa, aliona, by the way, this is too much. And the guy never repented. He aku confess sins zake, ndo maana the fire of God rose up in the mist. It came divide, it came choma until he was cast out to earth. Sawa sawa. So verse 19. In the sight of all who saw you, all who knew you among the people are astonished at you. You have become a horror and shall be no more forever. Hallelujah. I told you the purpose, the theme for the preaching today is your purpose in God. So, we have seen how God cast out Satan from heaven. We have seen how God had created Satan from heaven. He was a perfect being, perfect in beauty. He was full of wisdom. Kitu moja tumeambiwa, God never took back his wisdom. It's only that he corrupted it. Satan corrupted it. So can you imagine a very mighty cherub, very mighty, from heaven, he has been cast out to earth. Sawa sawa. And with his wisdom too. So, if Satan na wisdom yake, he was able to corrupt a third of the angels from heaven to turn them against God, what about you? What about you? Umeketi tu unaonanga ni kama kawaida, ukira ugathi about with your days, you're not reading the word, you're not worshiping God, you're not doing anything to grow yourself. You think Satan is just there watching. Ati amekuwa ako tu, we bado tu uko. You don't even know ujui vile unafaa kuwa unafanya. So this guy is full of wisdom. What do you think his devices are? Ndio aweze kufanya wewe usiende heaven. How do you think he is going to devise his ways to make sure wewe hutai kanyanga binguni?
some of the devices he's using, number one is food, chakula, especially processed food. Watu wa Mungu na waomba, wacheni tujifunze kufast. Sawa sawa. God speaks. When you deprive the body, the spirit grows. Sawa sawa. When you deprive the body, na saa zenye unakula unashiba, unaenda unalala tu. Sometimes God wants when the body is weak. You know, when you're rested, that is when God speaks. Ebu niwaulize, saa zenye mnaenda, when you sleep, most of the messages zenye God upeana, napeananga mtu kama amelala. Kwa nini? That is when your body is resting, and that is when your spirit awakens. Sawa sawa. So, if you sleep, wewe umelala, you are so full, umekula, umeshiba, spirit itaweza kuamka. Ogo okera, wewe by the way, nasikia tumbo imeblot, nasikia nimefura, nasikia nataka kwenda haja. When is God going to speak to you? Be aware of the devices of Satan. Sawa sawa. One thing, when God cast out Satan from heaven, there was a vacancy that was left in heaven. The vacancy of worship. And that is the reason as to why we as humans, we were created. We were created to fill that void, that vacancy. When Satan was fired, you were created to fill that vacancy in heaven. Sawa sawa. So wewe chenye shetani alikuwa nafaa kufanya, ati alikuwa anatembea hivi, worship ya God inaanza. That is how you're supposed to be. Wherever you're in, wherever unatembea, popote pale uko, whatever you're doing, let it worship God. Let it show how God is faithful in your life. Maneno yako, matendo yako, wacha yaonyeshe vile Mungu wako, vile that is the reason as to why we've been created. That is our purpose here on earth, to worship God with our doing, with our finances. Unaona? And one thing, let me tell you one thing. There's something also I learned, that purpose ya God kwako ni worship. And when you don't do that, the very number one thing that makes a man to go back to God, nemerimo, nemoyogo. When you have been struck by sickness, niguaririkanaga. That is when you remember and you start praising God. Okaririkana we ginya, and you go to hospitals and you will see. Go to hospitals. Au watu watakwambia, by the way, ningejua igerago sa gai honia niponye tu ndo nirudi niende ni kuworship. And what are we doing here? You're busy walking. Na saa hii venye dunia iko ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Turafatara gai munene mono. Sawa sawa. Sawa sawa. Gai wa moyo roho muradhima. Amen, amen, amen. Hallelujah. So let's stand up. We get into worship, and the Lord will bless us. Roho ekuga koimbura egukunda lina ihinda niekwambata matuine ambate nale atheru nale ihinda rikinye ria gushoka kwa Jesu. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathage tuhuberiri waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathage tuhuberiri waku. Mathangania na nganja na thiea na muthia ni thigari cia ngoma. Mwirute ina roho tondu we ni mwathiki mwendani na muigwa. Hallelujah, hallelujah, mwathani
tuthagathaage tumeriri waku. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumeriri waku. Thambia nguo ya ngoro muikanie hakuhĩ na matawa makanio. No taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime mĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumeriri waku. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumeriri waku. Haleluya, haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumeriri waku. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumeriri waku. Haleluya, haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumeriri waku. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumeriri waku. Yesu mwega mutheru, imarĩru mwana waku, nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gĩothe. Anyoni rĩu nĩikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina, nĩwe ũkumio gĩtũgambo gwacio. Owe mũrĩithi wa nyoni, owe irio na niĩ, nawe Roho mũtheru, nĩwe irio ciakwa. Nĩndeithia ũmũthĩ Jesũ, nduĩke mwega mwathĩki, maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega. Maningĩ ngĩruta wĩra ingĩthaka wenda ndirikanage indo ciothe nĩũnjĩte. Nĩwe mũrĩithi wa nyoni, irio na niĩ, nawe Roho mũtheru, nĩwe irio ciakwa. Nĩndeithia ũmũthĩ Jesũ, nduĩke mwega mwathĩki, maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega. Nĩ rũcinĩ rwega, nĩ honokete, nyenda Jesũ ni anahonoketie na ndiramũcokeria ngatho. Ninajua sio kawaida, ni neema ya Mungu ona kurugama kigongona-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ti kwagĩrĩra nĩ tha cia Ngai.
Kwa majina naitwa Margaret Wangoi, Mama Dennis. Mume wangu anaitwa Nathan Ngojo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nindirakena na ngacokeria Ngai ngatho. Ni ihinda riega ria kwira Ngai ni wega. Tukaga nyumba-ini ya Ngai kumucokeria ngatho na kumwira ni wega. Ni tondu ni atwikire maundu mega na motugi. Ritwa riake ni rinenehe muno na ritugirio muno. Rekei tuikare thi twambe tuthome kiugo kia Ngai. Ni tondu nikio giturehaga nyumba-ini ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Mungu kwa umbali amenitoa. Kwa ukweli amenitendea. Bwana asifiwe. Ni adutite kurayama. Niko na jambo la kusema ni asanti. Ndina wĩira na nĩnjũĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩira wa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ametutoa mbali. Tũngĩrwo tũrũgame tũrute wĩira o mũndũ wĩira. Kwa kweli no tũrare tũkĩũruta. Nĩ tondũ nĩ atũrutĩte kũraya. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndiaga kuga nĩ gĩciarithagia. Bwana asifiwe. Maana uria ndirokite hana tiguo hana muthenya wa umuthi. Ninazidi kumwambia Mungu ni asante. Ona kurugama haha nĩnjĩraga Ngai ni wega. Ti kwagĩrĩra nĩ tha cia Ngai. Ninamshukuru Mungu, ninasema ni asante kwa wema na utakatifu wake. Asubuhi ya leo ametutendea. Na akatuhe bishop mwega kibishop. Nazidi kushukuru na kusema ni asante. Ona ndungata iria cia nyumba ĩno, ona inyuĩ nĩ mũngenagia nĩ ndĩmwendete. Bwana asifiwe. Tondu koti kuonyamũkĩra kana gũtwenda kwendo, hatarĩ wendo tũtingĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Tutekũigua kwendana, tutekwendana, kũngĩkinyaga Sunday ũkaigua hapana, siendi huko. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ tondũ wa wendo wa Ngai na gũtwenda, nikio tũcemanĩtie nyũmba-inĩ yake. Ndũngiuga nĩ wendete Ngai ũtanyendete. Bwana asifiwe. Wanyona ukamenya wona Ngai. Hata kama ona ungikorwo nĩ ndĩratondoira, Mungu ndiye ameniumba nikiwa hivyo. Venye kila mtu mundu ni alikiheo giake. Na venye ninajua vizuri sana katika ili nyumba ya Mungu, tumete kurayama. Mtu hajatembea kwa kweli na atulie katika nyumba la Mungu. Gotire Ngai unge. Asheni tusome neno la Mungu. Mathayo mugwaja kwanza hapo 7. Mathayo mugwaja kwa beri hau 15. Bwana Yesu asifiwe. Nitasomewa na nini ya Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Rusi si unisomee tu na Biblia ya Kikuyu. 15. Mathayo mugwaja kwa beri hau 15. Githweri rauga jihadharini na manabii wa uongo. Bwana asifiwe. Ketuthomerwo na Gikuyu. Maana ni wakati wa neno la Kikuyu. Amen. Amen. Mathayo ni mugwaja, muraini ni 15. Wimenyagĩrĩrei anabii a mathara. Amen. Arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu. Amen. No thĩinĩ makorokete ta njũgi. Endelea mpaka 22. Fikisha hapa 21. Muraini wa 13. 16. Nĩ mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigua-inĩ, kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki. 17. No taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru. 18. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũcoke gũciara maciaro mega. 19. O mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. 20. Ũguo noguo mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. 21. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ
endaga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Asante Pastor Lucy, Mungu akubariki na kutendee mema. Amen. Mwathani agocwo. Kiugo kiu ni kirakenagia ngoro yakwa muno. Mwathani agocwo. Ni tondu ni ndiramenyire utangikorwo na roho mutheru uwezi jua manabii wa uongo. Bwana asifiwe. No nginya ukorwo na roho mutheru. Mwathani agocwo. Ithuothe tukite thiini wa kigongona giki Theophilus Jathaini Church Jathaini. Nitutaukitwo ni uhoro wa roho mutheru. Mwathani agocwo. Kwa hivyo huwezi simama tu mahali ukisikiza mambo haina maana. Bwana asifiwe. Ni tondu ni urataukwo ni roho mutheru. Ni tondu ni urona kigongona-ini giki Mwathani agocwo kwina matunda. Bwana asifiwe. Ati onokorwo nduroe kurugama mbere ya andu ukaria kaundu ona nyumba ukaremwo ni kuhoya ni urahota kuhoera nginya ciana na nyumba yaku. Mwathani agocwo. Ni urahota kuhoya ukarugama ukera Mwathani niguo bururi uyu ndwagiriire. No nokorwo gutiagiriire na ti kwega uri ogiti-ini giaku. Bwana Yesu asifiwe. Ati ti ari othe mamwitaga Mwathani Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. To haria hothe wathii ugakora makiuga Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe. Ona ni gukinyereire ihinda andu othe maugaga Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi tabua kama una Roho Mtakatifu. Tukaeni kwa Roho Mtakatifu ndio awe akutuonyesha na tukimenya maundu maria marathie na mbere nigetha tuikarage kiugo-ini kia Ngai na tugetigira Ngai muno. Mwathani agocwo. Ningenetio ni Ngai ni tondu wa kuhe kiugo giki. Imekuwa wiki mzima nikienda kufungua Biblia ninakuta hivi ati jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ati mujihadhari na manabii wa uongo. Ni tondu anabii o maheni ni aingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio tuikaraga ukaigua bishop agitwira uhoro wa miaki ya kungi. Bwana asifiwe. Turarerirwo turaneneha turakora aciari aitu mari makiugo Mwathani agocwo Jesu akumio na ithuĩ rĩrĩa turakorire turaumagara turathie turaingira kundu kungi nwakora ukirwo Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. O wathi hale wewe ukerwa Mwathani agocwo ukafikiria pale kuna Mungu. Warora ukona gutire matunda ni muthiururuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndungeikara handu mwaka kana miaka iri no turi othiururukite. Pengine ujui ni nini na umjui Mungu. Bwana asifiwe. Rekea iturorage matunda maria maraciarwo. Ni nginya ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe. Utanijua na matunda yale ninazaa. Bwana asifiwe. Utanijua na maneno yale ninaongea. Bwana asifiwe. Ona rĩrĩa twauma na kuuja tusiwe ati sisi tumeokoka kama tunamuogopa Mungu katika wakati ule tuko katika ili nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Ati tungicemania nawe na haria jotangi utungikorwo tangi ukinyona when wohenanagia na niwe waragia maundu maria matagiriire. That means yo matunda Mungu hawezi furahia kwa yale matunda. Utanitambua kwa matendo sio kwa maneno. Bwana asifiwe. Rekea itwetigire Ngai ginya twina kuja ati kungiuka haria wikaraga area ria guikaraga kurirerio ni mwe mutumia uria muhonoku watasema ni Mama Dennis. Bwana asifiwe. Lakini wale mnaishi na wao hata kwa plot hata karibu na pale migunda-ini kuria andu maikaraga tondu tumite kuraihu. Bwana asifiwe. Tuhitukaga makanitha maingi ona andu uhitukaga uhiuhite mundu akarigo mathiaga kukiroko kia nduma. Bwana asifiwe. Lakini hawajui tumeona mahali kuna mti unazaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu akumio rekea itwimenyerere ona anake na iretu. Bwana asifiwe. Wakati huu hata watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ati angiurio ni mutumia uri kumuhonoku ni aliugaga mami ni muhonoku. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine nafurahia sana vijana wangu wale wako shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Ugikinya hindi ya gwikwo kigeranio alimwe ujiraga mam unimkumbuke kwa maombi unajua Mungu anakusikizanga. Nasema thank you Jesus. Asante Yesu. Uinuliwe na upewe sifa. Aria mura ikara nao nio mamenyaga. Ona gutwikane gukinyaga hindi ingi Jesu ginya kuria itura riri ari kuria ciarirwo awakumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda Mungu sana. Nijiguaga genetio ni uhoro wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiwa kwa nyumba saa zingine unaweza kuta nimeshukuru Mungu na mwambia wastahili sifa na utukufu ni kwako baba yangu umenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuikarage Ngai na niguo tuhotage gutambua manabii wa uongo ni wengi. Miaki ni mingi. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Turugamage iwega-ini wa Ngai tuikarage ita Ngai
twendanagei tungĩaga kwendana ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũtingĩenda andũ acio angĩ mena kuja. Bwana asifiwe. Kũrĩa tũraruta mabiacara na kũrĩa tũraruta mawĩra tũngĩaga ithuĩ kwendana ona arĩa tũtingĩhota kũmenda, ndio tuwaonyeshe kuna mahali nĩ kũrĩ kĩgongona. Bwana asifiwe. Tũroka tũgathambĩrio, tũroka tuka understand ũhoro wa Ngai wega. Bwana asifiwe. Tondũ no tũtũrage na kĩrĩkanĩro gĩkĩ, lakini hata ukiulizwa, hata mtu akikuona anauliza wewe akuaga kĩrĩkanĩro agĩthiĩ kũ? Bwana asifiwe. Rekei tũtuĩke gwĩtigĩra Ngai na kutambua nyumba ya Mungu ni nyumba ya heshima, na kuwatambua manabii wa kweli na wa uongo. Nĩnjũĩ gũtirĩ mũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona korwo nĩ tũthiaga, nĩwe nĩ tũthiaga tũkahingũrĩra TV citũ, wana hau ukauga hau hatirĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ti atĩ nĩ kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, ti atĩ nĩ kũhonoka tũhonokete mũno, no nĩ tha cia Ngai. Bwana asifiwe na apewe sifa. Amkeni tumshukuru Mungu, maana ametutendea mema na ametutendea makuu. Kwa kweli huyu ni Mungu wa ajabu. Mwigicirie ũhoro wa Ngai ũrĩa ekĩte ndigwaga maithori, maana amenitendea. Tumshukuru Mungu. Awa mũthingu nĩ twakwenyiheria rũcinĩ rwega. Nĩtwauga nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũhe ũtaũku mũthamaki wa kĩgongona. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthamaki wa kĩgongona. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhingũrĩte maitho ma kĩroho na ũgatũhingũra matũ ma kĩroho Ngai, nĩgetha tũmenyage gũtofainisha mũthamaki wa matu-inĩ, atĩ anabii aya nĩ tũrĩmamenyaga na maciaro mao Ngai witũ. Ona ithuĩ nĩ maciaro maitũ Jehova Jireh. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno Mwathani. Nĩ twagũthathaiya Ngai wa kĩgongona, nĩ twauga nĩ wega nĩ Ngai witũ. Nĩ gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ ũrarĩ na gĩtũmi mũthamaki wa thayũ. Nĩ wega ngumo na ũgooci nĩ igũcokerera rũcinĩ rwega. Ngai witũ ũrogĩkumio na ũrogocwo, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wewe ndio Mungu mwema baba yangu. Wewe ndio mtakatifu wa watakatifu Jehova Jireh. Wewe ndio mwenye rehema nyingi na huruma nyingi baba yangu. Sio kawaida tu baba yetu kupatikana katika madhabahu haya Jehova Jireh, lakini ni neema tu na rehema zako mfalme wa wafalme. Uinuliwe sana na upewe sifa baba yetu. Umetutendea mema asubuhi ya leo, umetutendea makuu baba yetu. Umetupigania vita kali baba yetu. Jehova, tulikuwa mbali lakini ulitutoa pale baba yetu. Asante kwa kutuleta katika ishemishemi baba yangu. Jina lako liinuliwe sana mkuu wa wakuu. Umetenda mema mfalme mwema. Twakushukuru tukisema ni asante baba yangu. Twakushukuru kwa bishop asubuhi ya leo Jehova. Baba yangu, zidi kumuongoza maana wewe ndio mwema baba yetu. Zidi kumtumia maana yeye ni shombo tu mfalme mwema. Ulimteua ukijua baba yangu siku ya leo baba yetu. Ulimtia mafuta baba yetu maana ni mtumishi wako mrawi Jehova Jireh. Asante kwa wema umemtendea baba yangu. Asante kwa makuu umemtendea siku ya leo Jehova. Akiongoza hizi kondoo zako mfalme mwema. Mpe nguvu na uwezo na mamlaka baba yangu. Umekuwa tegemeo maishani mwake baba yangu. Umekuwa tumaini baba yetu. Zidi kumtendea mema maana ukimtuma analeta ujumbe wako baba yetu. Aletangi neno lake lakini analeta neno lako baba yangu, inuliwe na upewe sifa. Wewe ni Mungu mwema baba yangu. Nimeuona mkono wako asubuhi ya leo. Watumishi wa ile nyumba wote baba yetu ama umetuteua baba. Uinuliwe na upewe sifa kwa wema wako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Neno lako ni neno kuu kuliko maneno yote Jehova. Jina lako ni jina kuu kuliko majina yote Jehova. Jina lako lina uwezo na mamlaka ya kila jambo mfalme. Uinuliwe sana maeridi marika Mesia. Wewe ni mwema Rabi, hakuna mwingine aliye na uwezo kama wewe. Wewe ni wa Ogihota gututongoria Ngai witu. Awa muthingu utari ho tutingihota Jehova Jireh. Magongona maria mothe mangirutwo thiini wa nyumba no tari ho matingihoteka ri nawe.
wewe ni Mungu mwema uishie milele na milele. Nitukuone atioge kama odo manene na motu Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire we nĩwe mũrĩithi Ngai wakwa. Ũtũrĩithagia cianda-inĩ kũrĩa kũrĩ nyeki nduru mũthamaki wa kĩgongona. Ngai witũ ndũrĩ watũtiganĩria Ngai wa kĩgongona kuma rĩrĩa twaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova Jireh ũtũrũagĩrĩra mbara na ũkarũĩrĩra mũrawi wa nyũmba ĩno Ngai witũ nginya iria atoĩ. Rĩu magarĩro na ihũndũkĩro Ngai witũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ Mũrungu. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho mũthamaki wa kĩgongona. Tũmenyereire na tũhithĩte Jehova Jireh. Mũcukani ndarĩ na kamweke thĩinĩ witũ Ngai. Ndarĩ na kamweke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ. Ndarĩ na kamweke ciana-inĩ citũ Mũrungu Rai. Uinuliwe Redeemer Jehova. Upewe sifa sana Mungu wangu. Umetenda makuu Jehova Rinai Mesia. Umetukumbuka siku ya leo Jehova. Hata wakisema baba yetu tunafuata kibishofu Jehova, tutazidi kumfuata maana tunaona matunda baba yangu. Uinuliwe na upewe sifa. Kiugo gĩaku nĩ kĩratũhe hinya mũthamaki witũ. Nĩ tondũ we nĩ watũmbire Ngai witũ. Ũracoka ũraruta mũrũguo Ngai wa kĩgongona. Arakua nĩ tondũ witũ mũthamaki wa matu-inĩ, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo. Nĩ thengio nĩ athuri arĩa me kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ti kawaida nĩ tha ciaku na ũtugi waku Rinai. Nĩ thengio mũthamaki nĩ atumia arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Ti kawaida nĩ tha ciaku Mũrungu wakwa. Ndakwambararia tu Ngai wakwa na ndagũcokeria ngatho. Nĩ anake na airĩtu na ciana cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ na ciana cia ngenge na iria cienda-inĩ cia nyina mũthamaki witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Redeemer. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Mwathani. We nĩ watũrehete nĩ watũthurĩte Rinai. Ũrerire Jeremia wamũmenya atĩ ona ataingĩrĩte nda-inĩ ya nyina Mũrungu mwega. Ona ithuĩ nĩ ũratũũri Ngai Mesia. Nĩ wega nĩ tha ciaku Mũrungu wakwa. Ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. Ndagũcokeria ngatho Mũrungu mwega. Nĩ twagũthaitha mũthamaki witũ. Tũtegere gũtũ gwaku Ngai witũ. Tũtegere gũtũ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Nĩ twauga nĩ wega nĩ ũtugi waku. Nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũrora na ritho rĩa tha Ngai. Nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũtongoria mũthamaki mwega. Ugacoka ũgatwamũrĩra mũthĩnjĩri Ngai, ũkamũra mũthĩnjĩri waku Jehova. Tũkahota kũmũrũmĩrĩra nĩ tondũ ena kiugo thĩinĩ wake Ngai. Tũrũmũmenyereire no mũhithĩte Jehova. Tũrũmenyereire nginya kĩrĩa ũmũhete no mũrathimĩte nakĩo. Ririkana ndungata icio ũkĩririkanaga Pastor Lucy Mwathani. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ menyagĩrĩra andũ ayaku Jehova. Wastahili sifa na utukufu. Nĩ wega nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai. Ũtũrathima nĩ ũtũrathimĩte Jehova. Atĩ to nginya tũkorwo na matunda manene makĩria Ngai. No kũrũgamaga tũkauga tũkaruta wĩra. Atĩ mũrũguo Jesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka. Jehova kĩu nĩ kĩrathimo. Asante baba yangu. Asante Jehova Jireh. Uinuliwe na upewe sifa. Wewe ndio kiongozi wetu baba yangu. Tutire Ngai ũngĩ na tũtikagĩa Mwathani. Tutire hĩndĩ tũkainamĩrĩra mĩhianano. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ wega mũthamaki witũ nĩ gwakia mwaki waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuonete maciaro mũthamaki witũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndakwambararia tu Redeemer. Ndakwambararia tu Ngai wakwa. Ndauga wĩ Ngai. Ndauga wĩ Ngai. Ndauga wĩ Ngai watũũraga muoyo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene.
amukĩra ngumo goci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Jina lako lihimidiwe sana na lipewe sifa. Na ni katika jina lako na la mwana wa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Wabariki na watende mema. Utire gai ogetawe, utire ogetawe, utire gai ogetawe, utire gai ogetawe.
tuinamite moko maitũ na igũrũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũyũ nĩ ũira ũraima tũnua-inĩ twitũ atĩ gũtirĩ Ngai wa kũhananio nawe. Gũtirĩ Ngai wa kũhananio nawe kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ wa ũira ũrĩa wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twitũ. Nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte kũraihu mũthĩnjĩri. Nĩ tondũ wa mĩrimũ ũtũhonetie mũthamaki wa thayũ. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũraiga nĩ ũhonanagia Mwathani. Gũtirĩ ũhonanio ũngĩ ũhana ta waku. Gũtirĩ ũhoti ũngĩ ũhana ta waku. Gũtirĩ hinya ũngĩ ũhana ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tondũ wa magegania marĩa ũtwĩkĩire Mwathani. Tũrakwambararia tũgagũcokeria ngatho. Tũgĩtumũraga tũnua twitũ kĩgongona kĩa ma. Tũtangĩhota gũtarĩria wa mũthingu. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire Ngai. Thengio nĩ gũtũhe kĩgongona. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tondũ wa kĩgongona mũthĩnjĩri mwega. Tuonete ta tũkinyĩte mũthia-inĩ. Tuonete tũkinyĩte o kaburi-inĩ. Nĩ tondũ wa kwaga wĩrĩgĩrĩra na mwĩhoko. No Ngai nĩ ngatho. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũratũheire tu. Ti kwagĩrĩra Baba. Ona ti gwĩka wega hawa. Ona ti kuma kũrĩ bamĩrĩ cigweta. Ngai ũratũhe kĩgongona. Nĩ tondũ wa tha. Mũthamaki tũinage ũtukũ. Mũthamaki tũinage mũthenya. Mũthamaki tũkarũgamaga. Kĩgongona-inĩ tũgagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩaku. Nĩ thengio mũthamaki wa thayũ. Nĩ ũrĩa ũtuoneire kĩhoto. Nĩ thengio Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ twakwambararia mũthamaki wa thayũ. Kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ gĩtũrutĩte hatĩka-inĩ. Nĩ thengio. Kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ gĩtũrutĩte mĩtego-inĩ ya na tũgwatia ya ũrĩa mũũru Mwathani. Nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene. Kĩgongona gĩkĩ kĩana tuohora Ngai kũrĩa tuohetwo. Mũthĩnjĩri mwega. Thengio nĩ kĩgongona. Thengio mũthamaki. Nĩ tondũ wa kĩgongona. Nĩ twakwambararia. Na twagũcokeria ngatho. Ngai watũheire gwa kũrĩragĩra. Gũtarĩ gũthimĩrwo. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai watwĩhokeire. Wega waku mũingĩ. Roho waku mũtheru. Na ũndũ wa kĩgongona. Thengio Ngai. Nĩ twakwambararia. Nĩ twagũcokeria ngatho. Tũtingĩhota gũtarĩria ũrĩa ũtwĩkĩire hawa. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Thengio tondũ ũtũmaga gĩtwaragĩrĩria Baba. Ngai nĩ twakũhoya ũtwehererie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho marĩa matũmaga twage gũkũgoca rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaregana namo Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria roho wa rĩĩtwa rĩaku. Twaria ũhoti wa roho mũtheru rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twambararia moko na igũrũ tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. We ũtũranĩte na meciria maitũ kũrĩa guothe tũtuĩkanagĩria Jehova Ngai. Ukoretwo wĩ Ngai mwega. Ukoretwo wĩ Ngai mwĩhokeku. Ukoretwo wĩ Ngai ũtwĩciragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngatho na gĩtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ũnene wothe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ũtugi wothe rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ kũrĩ maũndũ mokaga magatũgũmĩra. Baba we nĩ ũtũteithũraga. Baba nĩ ũtũhotanagĩra. Nĩkĩo tũrakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
mũtharĩkĩri waku Bishop John Gethire Ngai twamwambararia na kũrĩa tũgĩkwĩra nĩ thengio tũgĩkwĩra nĩ mũthe tũtingĩra thiĩ no nĩ tondũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũtuĩkĩte Ngai witũ nĩ ũtuĩkĩte mũthamaki ũgũrũ wa mũtũrĩre witũ tũragũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio nĩ tondũ wa thuri arĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ thengio nĩ arata ega thengio nĩ itugĩ njega thengio nĩ athuri arĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba thengio nĩ ũnyitĩrĩri wao thengio nĩ ũtirĩrĩri wao na indo ciao na maũndũ mao nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ thengio nĩ tondũ wa atumia arĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ thengio nĩ tondũ wa wendo wao thengio nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwao thengio nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndagũcokeria ngatho thengio nĩ arata ega na arata mababa ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa anake a kĩgongona gĩkĩ thengio nĩ anake Mwathani thengio nĩ airĩtu nĩ ndagũcokeria ngatho thengio nĩ ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu Ngai nĩ tondũ wa iheo iria ũheanĩte kĩgongona-inĩ asanti Bwana asanti Yesu asanti Bwana asanti God asanti thengio nĩ iheo cia ũnabii thengio nĩ iheo cia ũrutani thengio nĩ iheo cia ũhunjia thengio nĩ iheo cia ũruti wa magongona thengio nĩ iheo cia ũmenyi wa maũndũ thengio nĩ iheo cia kwĩrutĩra Ngai thengio nĩ iheo cia kĩo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ona nĩ twagũtĩĩa rekei tuoe moko maitũ na igũrũ haleluya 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 tuoete moko maitũ na igũrũ awa mũthingu tondũ nĩ gwakinya ithaa rĩngĩ mũthĩnjĩri mwega ũkorirwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rũcinĩ ona nginya mathaa maya Mwathani tuoete moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ wega igongona rĩothe ũharĩrĩirie tũrakwĩra nĩ wega rĩrotwagĩrĩra hawa igongona rĩothe ũharĩrĩire rĩrotwarĩrĩria hawa twakwĩra nĩ wega mahinda maya tũkĩneana ndungata yaku tumũra kanua gaku ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno wĩra wothe ũkũrutĩka reke ũrutĩke thĩinĩ waku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gweta rĩtwa rĩa ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rũrũ tumũra kanua gaku ũgĩcokagia ngatho ũkĩraga Ngai oe ithenya rĩake ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ oya ithenya wa oya ithenya rĩaku oya ithenya Ngai oya ithenya Baba oya ithenya Mwathani oya ithenya mũnene wa anene oya ithenya rĩaku nĩ twakwambararia oya ithenya rĩaku Hallelujah.
Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kuu kũrĩa makomete bara-inĩ yakwa yagei nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwakoma we ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku nyagĩte guoya nĩ kũmenya wega inũmĩrĩire njamberi ũrũme ona makiuka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoigane wega ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo ũrĩa mũru ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo ndingĩonera irekanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ yao iurũkĩte nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo ũrĩa mũru gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njamberi ũrũme ona makiuka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiganĩra na nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũ
turigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku nyagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire nyambe nĩ ũrũme ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ngĩkora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo nyũmba yaku wamĩakire na thĩna Ngai ũtungata waku tũũtungataga na maruo na mathĩna tũrigicĩirio nĩ oragani tũrigicĩirio nĩ ageri ngero no Ngai we nĩ waragia kiugo na gĩkonekana waragia kiugo gĩkahotana nĩkĩo twoiga wĩ Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ na ũgatũhitha mũno nĩ tondũ wa wega waku nĩ ũtũhithĩte Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme na ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marokire tene rũcinĩ tene nĩ magũtĩithĩtie na magakũgocithia nĩ makũmathĩtie na magakuona we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wothe ũtungatĩtwo andũ othe marokire tene nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mokire tu no ũndũ wa gũkwenda mokire tu no ũndũ wa gũgũtĩĩa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao ningenete nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo ningenete nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanĩire wĩra waku naguo nĩnyonete wĩ Ngai nĩnyonete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ningenete nĩ kuma ũcamba waku thutha tondũ gũtirĩ mbara wĩtigagĩra nĩ ũtũtoranagĩria nĩkĩo twoiga ũcamba waku nĩ mwega wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũthingu wĩ Ngai mũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we thank you Lord gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga thank you Lord nĩnyonete wendo mũnene ma
Uria itonete ungi mbere wa mundu watuire anjethaga ritwa riake ni muhonokia ndikurarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matuko makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ kĩambĩrĩria nĩ kwera mehia na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wake nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na ũrĩa ũmateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndahotana nĩngakinya kuo ibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo Ngai nĩanjigaine nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendo wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndahotana nĩngakinya kuo ibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo Ngai nĩanjigaine nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na ũrĩa ũmateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ kĩambĩrĩria nĩ kwera mehia na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wa Ngai nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna rikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩnyonete
monenema uleitonete ukimere wa mundu watuire anjethaga ritwa riake ni muhonokia nikurarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathiĩ matuko makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na ũrĩa mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ngahotana nĩngakinya kuo ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo Ngai nĩanjigaine nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathiĩkaga ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Amen. Amen. Mũtikiuge amen na hinya. Na korwo no twambĩrĩrie hamwe na ciana citũ twĩ hamwe ithuothe the better. Korwo ciana no irekwo cingĩre gũkũ ndiũ kana me kũrĩa kana me gũkũ. Okay. Ngai witũ nĩ mwega. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ mwageithĩka mwĩna thayũ. Hallelujah. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 30 page 102. Thama 30. Ciana ici irorwo wega na ikindĩrie wega. Thama ĩriganĩtie na kũguũrĩrio
hau gatagati kana mukinyire ho ndugati ni kwina ndona mumiethire muno na niwega gukwirira hari eri Bwana asifiwe sana ni mwamiona okay kigo kia Ngai kiroiga atiriri na andu othe meja maingire na ndikwenda movement tafadhali watu wote waingie wenye wako nje andu othe maingire tuigogona-ini ono anyitwo ni bata uria tabatabataga ukindirie nduri kindu ngithukia kiugo githeru kia Ngai witu kiroiga atiriri ningi ni ugathondeka kigongona gia gucinagirwo ubumba iguru riakio ugithondeke na muti wa muthemba ta mugaa. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa na uge wanĩrĩire ningi ni ugathondeka kigongona gia gucinagirwo ubumba iguru riakio ugithondeke na muti wa muthemba ta mugaa. Ugana hinya ugithondeke na muti wa muthemba ta mugaa. Muti uyu wa mugaa kaingĩ andũ meciragia ta ũkũraga werũ-inĩ no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũngĩũhanda ndũrĩ handũ ũtakũraga na noguo muti ũrĩa Nuhu ahũthĩrire mũno gwaka thabina. Nake Musa akĩrwo nĩ Ngai nĩ ekũmũthondekera kigongona nake kigongona wega handũ hangĩcinĩrwo ũbumba iguru ria kigongona. Bwana asifiwe sana. Na agĩtarĩrio wega akĩrwo muti ũrĩa ekũhũthĩra tondũ wa mbere Ngai witũ ndehĩngĩcaga na Ngai witũ nĩ mũtheru mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ kĩrĩa arenda. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai nĩoĩ kĩrĩa arenda. Mwire na hinya. Na Ngai nĩoĩ kĩrĩa akoragwo akĩenda kũhũthĩra na Ngai nĩoĩ kĩrĩa akoragwo akĩenda gũtũma na Ngai ndahĩngĩcithanagia ta ithuĩ. Mwathani arogocwo. Kaingĩ ithuĩ nĩ tũtũmaga mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ. Nĩ tũtũmaga mũndũ ũrĩa woneka. Nĩ tũhũthagĩra mũndũ ũrĩa ũkinyire tene. Nĩ tũhũthagĩra mũndũ ũrĩa ũroneka ena kĩo. No Ngai nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa arenda o mahinda marĩ mothe. Na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ akorwo nĩwe Ngai arenda gũthondeka na akorwo nĩwe Ngai arenda gũcagũra ithenya-inĩ rĩa muti wa mugaa. Bwana asifiwe sana. Na korwo nĩ twanyitanĩra hau tũngĩoiga ameni. Tondũ Musa nĩ gwathwo athirwo nĩ kwĩrwerirwo na Ngai nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa arenda kũrutĩrwo wĩra nakĩo. Tarĩu ũkiuma mũciĩ nĩ ũkoragwo bangĩte ngũhũthĩra igana gũthiĩ, hũthĩra ciringi 20 kũgũra tũngumu, tropical hũthĩra ciringi 5, kũhotha ciringi 2. Nĩ ũkoragwo wĩbangĩte. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa ũrenda. Na no ume haha ũhothete ciringi 20 ũgĩkinya harĩa ũguo tware andũ makarĩa nyama ya 2,000. Tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa ũthure na nĩ ũramenya kĩrĩa wĩkĩte atĩa ũcagũrĩte. Ũguo noguo Ngai witũ akoragwo atariĩ. Nĩ akoragwo akĩmenya nĩkĩ arenda ũtungata-inĩ wake. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya mĩthemba mĩingĩ
na maguta mathaka muno na mbaũ thaka muno na mĩtĩ kĩrorerwa na nginya matunda. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ũthondeki wa kĩgongona Ngai akĩaria na akiuga mũtĩ ũrĩa egwakĩrwo kĩgongona naguo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. No nyende ũkorwo wĩ mũthure ithenya-inĩ rĩa mũtĩ wa mũgaa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wĩtiragia riũa na nĩ wĩtiragia maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtĩ wa mũgaa ndũmakaga kana kwĩ riũa kana kwĩ heho ndwĩkaga atĩa. Ngwĩre ũndũ ũngĩ ndũtangatangagwo. Niĩ no nyende ũtuĩke gĩtina kĩa mũtĩ wa mũgaa. Githĩ ndũrĩ mĩigua? Nginya ona nyoka itigeraga mũtĩ-inĩ ũcio. Nyoni ona nĩcio kaha no ciũmbaga ciakaga gĩtara gĩacio kũrĩa mũthia-inĩ kũrĩa tũhuti twĩ tuoro, tondũ kũu mĩigua ndĩũmĩrĩirie. No gũkũ gatagatĩ ka hwang'a-inĩ ndũngĩkora nyoni yakĩte, nĩ ũgũikaranga. Ũguo mũtĩ wa mũthemba wa mũgaa ndũtangatangagwo. Ngai akĩũthura akiuga nĩguo gwakĩrwo kĩgongona naguo, na akiuga hathondekwo wega handũ hau. Mũtĩ ũcio wa mũthemba wa mũgaa ũthondekwo wega, tondũ hau nĩho erirĩirie gũcinagĩrwo ũbumba. Mwathani arogocwo. Aingĩ nĩ moragia ũbumba nĩkĩ no cinagwo nĩkĩ. Haleluya. Ewe ũngĩnjũria ũngĩnjĩra ũcinagwo nĩkĩ, ingĩkũria ũcinagwo nĩkĩ, ũngiuga ũcinagwo nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu? Kamũretigĩra na tikaba ũgĩcokia ũgũage. Rũgama ũcokie. Amen. Gũcina ũbumba nĩ ta igongona ũkĩrutĩra Ngai mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũngĩ. Ona rũgama uge o ũguo igane, tondũ ndũkĩrĩ na anja yaku. Ndũĩ kaingĩ anja nĩ ciagaga ũgacokia o iria icoketio. Kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 30 kwambĩrĩria ĩmwe tũthiĩ na mbere. Ningĩ nĩ ũgathondeka kĩgongona gĩa gũcinagĩrwo ũbumba igũrũ rĩakĩo, ũgĩthondeke na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa. Nakuo kũraiha gwakĩo gũtuĩke mũkono ũmwe, na kwarama gwakĩo gũtuĩke o mũkono ũmwe, gĩtuĩke gĩthikwea. Nona Ngai witũ nĩ bundi. Gũkũ nĩ kũrĩ mabundi. Nĩ kũrĩ mabundi gũkũ ma mbaũ, ma mahiga. Tarũgamai. Eni. Bwana asifiwe sana. Thikwea nĩ kĩ? Gathu. Ati square nĩ square. Ucio nĩ acokia. Square nĩ kĩ ithe ũrĩa? Square nĩ kĩ Karanja? Nĩkĩo wonaga ikarai thĩ, Ngai arathime mabundi macio. Nĩkĩo itũmaga wone nyũmba ikĩmomoka. Tondũ gũtirĩ bundi wĩna anja na ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Mabundi ma gũkũ Mwathani arogocwo. Nĩkĩo itũmaga wone nyũmba
no mani atiriri square nĩ kuga ũndũ ũiganaine kona ciothe nĩ ciganaine mwathani arogocwo ta thikĩrĩria ũigue na kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono ĩrĩ nacio hĩa ciakĩo ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo ũguo kĩgongona kĩrakwo na hĩa ciakĩo na nĩtũthomete ũhoro wa hĩa cia kĩgongona na tũgataũkwo nĩ ũhoro wa hĩa cia kĩgongona mũno tondũ kĩgongona kĩngĩakwo na moko Ngai amũrĩte nĩgĩteithagia andũ aingĩ na nĩkĩohoraga andũ aingĩ mwathani arotũiguĩrĩra tha na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩonekanire kana nĩkĩgwetetwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio na gĩgatarĩrio ũhoro wakĩo wega mũno thĩinĩ wa New Testament na tũgatarĩrio ũhoro wa mũraika wa Ngai ũrĩa ekire kĩgongona-inĩ Bwana asifiwe sana no atĩrĩrĩ kĩgongona kĩu ti kĩraihu mwena ũmwe nĩkĩigana nĩtũratũra na andũ a Ngai nĩkĩigana tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango haleluya mũgemerie wa kĩgongona andũ aya Ngai a tene nĩ marĩ nginya macuka marĩa mahũthagĩra kũgemia kĩgongona namo ta rĩu ũngĩrora kateni ta ici Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo githĩ handũ hau ti hathaka ugai na hinya githĩ ti hathaka nĩ mũkwenda kũhũrĩrwo mbica ho Bwana asifiwe sana mũtikwenda kũhũrĩrwo mbica handũ hathaka ni bata nĩ mũtikanengere kamera tondũ nĩ hũraga flash na ngarĩhia na ndarĩ mwanake mũnyinyi mũhonoku ũguo ũhonokio mwĩthĩ nĩ ũrĩ thĩna Bwana asifiwe sana nĩ makoragwo matarĩirio wega nginya tama ũrĩa ũkũhũthĩka kĩgongona-inĩ nginya cuka ũrĩa ũkũhũthĩka kĩgongona-inĩ nĩ makoragwo matarĩirio wega indo iria mekũgemia nacio hĩa cia kĩgongona na ũrĩa mekũgemia kĩgongona gĩkorwo kĩhana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3 na ũgakĩhumba guothe na thahabu ĩrĩa therie mũno o igũrũ rĩakĩo na mĩena-inĩ guothe ona hĩa-inĩ ciakĩo ningĩ ũgĩthondekere mũnyamũ wa thahabu ũkĩrigicĩrie mĩena yothe mĩthia-inĩ ya igũrũ Bwana asifiwe sana no ũyũ nĩ mũgambo gĩkĩ nĩ kĩroto gĩkĩ nĩ ta kĩoneki kĩrekĩrwo matũ-inĩ ma Musa kĩrĩa kĩrũagwo nakĩo ona ihinda rĩrĩa tũratũra kĩoneki kĩa waki wa kĩgongona gĩkagĩrwo matũ-inĩ ma mũndũ ũrĩa Ngai amũrĩte na mũtĩ ũrĩa Ngai athurĩte akoiga ũcio nĩguo ũgwaka kĩgongona ũcio nĩwe ũkũnjakĩra kĩgongona ti moko mothe metĩkĩrĩtio kũhandĩra Jehova Ngai kĩgongona he atungatĩri erĩ aratakwa mũno no kuma ndamenya ũrĩa mahana ndatigire gũcera nao kwanja ũmwe rĩrĩa twarĩ ndũgũ piũ rĩ githĩ gũtiragwo ngenda kũmenya mũndũ ũrĩa ahana nĩkĩ hau mũranĩrĩra ũguo Bwana asifiwe sana rĩrĩa the late John Michoki arĩ wathani-inĩ na rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa ministry ya interior atungatĩri acio erĩ aratakwo nĩ mathire kũmũcerera
Umwe nĩ mũtungatĩri mũtungu mũthaka mwega. Ũkĩmuo aheo appointment agĩkĩmenya akuwe mũtungatĩri ũngĩ mũrata wake. Na magĩthiĩ magĩkĩona mũnene. Makĩũria atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ wathani-inĩ andũ matigĩtũũraga andũ aitũ-rĩ, mũkwenda ndĩmũteithie atĩa? Na tondũ ũrĩ wa internal security ũcio ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, hey, niĩ ngwenda security. Arora mwĩrĩ ũcio akĩonana nĩma mũthuri ũyũ nĩ mũhũnu nĩ arabatara kũrangĩ, no aikaraga Kayole single room. Ataikaraga kũ? Na athiaga na matatũ. Rĩu security nĩ yakĩonire thĩna tondũ ũrĩa mararangĩra na nĩ mũnene ugire ciĩtagwo atĩa iria cia Kayole forward nĩcio maingĩraga magĩgacokia riboti kwĩ mũnene nĩ manyarirĩkĩte nginya kĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mũnene ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, ndĩrakũhe ũira wĩho Kenya, niĩ korwo no nyone handũ ingĩakĩra Jehova Ngai kĩgongona na nyone mbeca cia gwaka ingĩkena mũno. Noguo nĩguo mũnene endaga kũi. Akĩmwĩra nĩngũkuonia, mũgũnda nĩ ũkuoneka na kanitha nĩ tũgwa. Ũyũ wa security atigirwo na nda ciake na nĩwe watwaranĩte kwa mũne. Ũguo Ngai nĩ amenyaga moko marĩa mabatiĩ kũmwakĩra, tondũ wahota gũkorwo hana mũrata ũcio wa bishofu wanyu. Ugai amen. Rĩu no ũgĩkane mũndũ nĩ gũkĩga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arangĩirwo nginya stage ngari ĩrĩa yakinyaga mbere nĩ andũ mambaga kweheria ingĩre na nĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ mũgũtiga ũrimũ ũtungata-inĩ. Onawe menya kĩrĩore na ndũgetie kĩndũ gĩtangĩgũteithia ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Mũtumia ũrĩa mũrata wakwa cũcũ wa Mwangi gũkũ na nderegete kũnjerera gũkũ. Ta rũgame cũcũ wa Mwangi kĩaheane example nake. Ta rĩu cũcũ wa Mwangi atangĩrathima tũcũcũ twake atĩ ũigue harĩa cũcũ wa Mwangi atũrĩtie maru, Ngai ndagũthaitha ũndathime na V8 ũrorie kũ? Ingĩrengera mahoya macio rĩera-inĩ tondũ rũciaro rwaku nĩruo rwagĩrĩirwo gũkorwo rũkĩamũkĩra indo irĩkũ. Mũtigacererwo nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ gwĩtia kĩrĩa kĩmwagĩrĩ, tondũ Ngai witũ ndahĩtithanagia, nĩ akũranaga kĩrĩa arenda. Ngai wakwa nĩoĩ kĩrĩa arenda, onawe menya kĩrĩa ũrenda gwa thoguo. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Umenye kĩrĩa umenye kĩrĩa ũrenda. Ũhoro ũyũ wa kũgemia kĩgongona na ũhoro ũyũ wa gũthakaria kĩgongona ti andũ aingĩ mawĩkagĩrĩra, na ti andũ aingĩ maũkuaga na njĩra nditũ. Tũgĩaka kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ twaikaraga haha Piken, nĩ kũrĩ andũ marithiĩ makiuga kanitha nĩ ĩrĩ ũrimũ mũingĩ mũno, na nĩ mona ni ndarora ngĩona nĩ ĩrĩ ũri. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga amen. Onawe warora nĩ ũkuona nĩ ũri, tondũ andũ arĩa maraka mũgũnda-inĩ ũyũ kanyũmba karĩa maraikara nĩ ka 5,000. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti ũrimũ, githĩ ndũngĩamba gwaka gwaku? Wĩra wa Ngai ndũthiaga ũrĩa mũndũ arenda, na ndũtwarithagio nĩ meciria ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũtwarithagio nĩ Ngai ũrĩa arenda. No menya ũrĩa ũrenda na kĩrĩa ũrenda gũtuĩka na kĩrĩa ũrenda gwĩtia nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩ, haleluya, tũkĩingĩra igongona-inĩ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, kwaya gũkorwo rĩkũrutwo nĩ tondũ wa mũndũ ũcio, kwaya gũkorwo rĩkũrutwo nĩ tondũ wakwa,
ria ya gukorwo niwe urarutirwo igongona na tondu nduramenya uria urenda na nduramenya kiria urenda ukuhitukwo hau ongethetie uhane mutungatiri ucio murata wa bishop wanyu mutungu mweru uhuritwo kati wega na thire gwitia security na ikaraga single. Bwana asifiwe sana. Nigana mekwenda gutungata mutungatiri ucio na no mutungatiri kwaja thite na karadune. Nigana mekwenda gutungata mutungatiri mugi. Bwana asifiwe sana. Menya kiria nituranyitanira tondu ona Ngai witu ni amenyire muturi ubatie kumwakira kigongona nigetha acinagirwo ufumba muthenya na utuko. Kaingi tutikoragwo tugikurana bata wa magongona, tutikoragwo tugikurana bata wa magongona, no ni wega kwambaga kuhutia nigetha ugataukwo bata na hinya wa igongona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nie ihoya riakwa nimutigetie security na muraikara single. Ndika nituranyitanira nituratwarana kana no murenda gwitio na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa mũgima, nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa mwega, nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũrenda ndagĩka-inĩ ĩno. Tarĩu no mamu wa Mbũi akĩrũgama haha njigue atĩ we ndarenda ngari nene arenda haria. Ingĩma we mũkũrũ we nĩ ũgũtiga kũhingũrĩria rika-inĩ. Bwana asifiwe sana. Arabatara kamũciĩ ga kũhurũ na tũgũkũha, no rũciaro rwake rĩ rũtikanyitirwo ngari icio rĩera-inĩ. Ndika nĩ mũranyitanĩra nani. Bwana asifiwe sana. No ngĩkorwo wĩna hinya ta chairman ũngĩhota gũikarĩra macini ta ĩyo ya V8 wega rĩ no cio nĩguo wĩra wa igongona. Na gũtirĩ igongona kana kĩgongona ona kĩmwe gĩtigaga mũndũ ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ igongona rĩtigaga mũndũ kĩ? Ndika nĩ tũranyita andũ a Ngai kana nĩ mũkomire rĩu ningĩ. Gũtirĩ igongona kana kĩgongona kĩbatiĩ gũgũtiga ũkombo-inĩ. Nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ĩkũrũ gũkũrutĩtwo magongona maigana manjĩkĩire atĩa, nĩ ũndũ ũrĩkũ nyonete. Kwaya gũkorwo nĩwe wĩhokeirwo thahabu ya kũgemia rũhĩa rwa kĩgongona no ndũmĩrutaga nĩ kũnyita wĩkaga atĩa. Ũguo igongona no rĩgũkũhĩtũ. Ndiĩ kana tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩwe wĩhokeirwo tama wa kũhura kĩgongona kĩa Ngai no ũnyitĩte tama ũcio ndũrenda kũũrekia na nĩ ũrenda igongona rĩkwa rĩrĩ nĩ rĩkũhota. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩwe wĩhokeirwo bucket ya gũita maĩ ta Isiraeli magĩita kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samueli maĩ, makĩruta igongona rĩa maĩ, Ngai akĩigua igongona rĩao. Kwaya gũkorwo nĩwe wĩna bucket, kwaya gũkorwo nĩwe wĩna maĩ no ndũrenda kũneana maĩ, no nĩ ũrenda kĩgongona ũkore gĩgĩthambirio na nĩwe wĩna maĩ. Ũrenda atĩa? Ũrenda gĩthambia atĩa? Kwĩ mũtumia ũmwe wokĩte gũkũ tene mũno na gwĩciria nĩonaga nĩ ekũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngari ĩrĩa athiaga nayo, na nĩma yarĩ nene, by then yarĩ nene. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩgiragia kanitha ũyũ ũkũre rĩ? Ngĩmũria gũkũra atĩa? Tondũ
gũkũ gwaku ona mũndũ angĩheana 1,000 na ũrĩa ũheanire 100 makome kĩndũ gĩkĩ no korwo no ũrũgamagie akĩhe advice na nĩgithia advice ti njega akĩhe advice ko no ũrũgamagie andũ a 100 mwena ũyũ na andũ a 500 mwena ũyũ aya 100 ũguo nĩguo anjĩrire magakĩhũrĩrwo karũheni rũcio mũndũ ũcio wa 100 nĩ akongerera 100 rĩngĩ rĩrĩ ũyũ wa 50 ona angĩrutanĩria atĩa rĩ agĩgakinya harĩ 100 nĩ egũikara kimwĩra nĩ mawe na advice njega nĩ ndasi Bwana asifiwe sana no harĩ ũndũ ũmwe kwenda gũkwĩra Ngai atĩte nginya atumia ndigwa matarĩ kĩndũ Jesu ũrĩa hunjagia ũhoro wake ndaririe ũhoro wa makiri marĩa marutirwo Jerusalemu aririe ũhoro wa tũhera tũigana na kiugo ũhoro ũcio ũgũtũra wĩra naguo ona ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma mathĩna moneke tondũ ona thahabu ici tũkĩrutaga ciarutwo nĩ tũracitĩa gũkĩra Ngai na ici nĩ iratũma andũ moragane nĩ iratũma andũ manyararane ariũ na ithe witũ no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũhe thiri igongona rĩrarutĩrwo Ngai ndũkanaire kĩrĩa wĩna kĩo guoko-inĩ gwaku ndũkananyarare kĩrĩa wĩna kĩo guoko-inĩ gwaku no ngĩheana no hinga igongona rĩtingĩkwarĩrĩria Ngai nĩoĩ level yaku finance ihana atĩa jate Ngai ndoĩ Ngai nĩoĩ no ngĩruta fedha ya 50,000 ndũngĩrarĩra no ũrenda kũruta ciringi 5 ũrenda kũruta 10 ũritũ wahĩa cia kĩgongona kũgemio na thahabu nĩgetha rĩrĩa woka kũnyitĩrĩra rũhĩa rwa kĩgongona ũtengeretio nĩ thĩ no ũtengeretio nĩ thũ kĩgongona kĩu gĩgakwarĩrĩria to kwĩna indo cia kuku kwĩna indo cia kuku Bwana asifiwe sana Ngai aromũteithia na mũhingũre maitho no mũtũre mũterethaga nĩ kwaga kwĩrwo na kwaga kũigua no inyuĩ nĩ mũĩ ndũngĩgetha mũgũnda wene na ndũngĩgetha ũtekĩte atĩa ndũngĩgetha ũtekĩte atĩa ndũngĩgetha ũtahandĩte Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra ũrĩa gũthondeka kĩgongona no ũrĩa kĩrĩcinagĩrwo ũbumba na Ngai agĩthura mũtĩ ũrĩa kwenda kũhũthĩrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩu kwaya gũkorwo we nĩwe mũtĩ wa mũgaa mũthenya wa ũmũthĩ wakĩre Jehova Ngai waku kĩgongona nĩ ũĩ rĩrĩ nĩrĩo ithandũkũ rĩa ũira rĩrĩa rĩarĩtio ũhoro warĩo nĩ athamaki wa mbere 12 haha no ũrathimĩrwo no gĩtatĩ-inĩ ndũngĩrathime igongona rĩothe nĩgetha ũrathimwo no nginya rĩgere ha nĩ mũraigua tondũ nĩrĩ nĩrĩo ithandũkũ rĩa kĩĩranĩro na nĩrĩo ithandũkũ rĩrĩa rĩhokeirwo gũkua mathĩna manyu mothe na gũtirĩ mũndũ rĩngĩenda gũtiga ũkombo-inĩ tiga mũndũ wa gwĩte tiga mũndũ wa gwĩka atĩa tiga mũndũ wa gwĩka atĩa tiga mũndũ wa gwĩte mĩgũnda yanyu nĩ thahĩte mĩthabibũ yanyu nĩ itĩte kĩro tondũ wa kũdivert ithandũkũ rĩrĩ Bwana asifiwe sana kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathondekithirie tũthandũkũ
na ngĩtũheana gũkũ na ngĩtũheana Kawangware na Naikuru. Hĩndĩ ĩyo 44 gũtiahingũrĩtwo. Na ti gũtiahingũrĩtwo, ndiahingũrĩte. Tũthandũkũ tũu tũkĩoywo na tũgĩtũhoera wega mũno. Kengwĩre andũ nĩ ehokeku na andũ ti ehoke. Hĩndĩ yakinya ya gũcokio mĩario ĩrĩa ndakĩhete andũ, harĩa twatumũragĩrwo, korwo no mũririkane, nĩho makanitha mahingĩirwo. Tũthandũkũ tũu twa Njatha-inĩ na twa Kawangware na twa Naikuru nĩtuo twakire kĩrĩma gĩkĩ. Gũtarĩ ona 10 yoimire na nja. No thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, kũrĩ andũ mataki na nĩo marĩ a mbere gũka kũhoya. Na nĩ kũrĩ matumũrire tũrimũ twao, tũgĩtwĩte tũrimũ nĩgetha mũnyite. Matumũrire tũrimũ twao makaja, "Woi Bishop, niĩ ndĩraiguire ma niĩ ta ngũkua nĩ kũhũta." Ngĩigua ndayagamba, "Hua, ta ndatemwo nĩ ini ngĩgatumũra." Ngĩgũra mũtu. Ngĩona handũ hangĩ kwĩna no ngetha mbeca rũciũ rĩ. Akiuga, Bwana asifiwe sana. Hakagĩa mũndũ ũngĩ ũgũka kũhũra ũira ũcio. Niĩ ndĩrahingĩirwo nyũmba mĩeri 2 na ndĩroiga gaka ndingĩhu tondũ nĩ ka Ngai wakwa. Mũndũ ũcio no mũhanane. Na andũ aingĩ arĩa matumũrire ũmũthĩ ndĩmaroraga ngamaiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Hatiagire andũ 4 kana 5. Ndoraga ũguo ngaiguĩrĩra tha. Arĩa macereirwo nĩ gũcokia nĩega gũkĩra arĩa matumũri. Na mũndũ agoka na agagũthekia mana agathoma basi 2 cia Bible na agakũrutĩra ũira. Ũmwe agũthirwo nako nĩ mũthuri. Akĩmwĩra ona njũraga gaka nĩ ga kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ kĩndũ ngũruta. Na ndĩmonaga marathiĩ o manyitanĩte. Mũciĩ ũcio Ngai nĩ awĩkire atĩ thahabu nĩ ĩtũmaga mũndũ aririkanwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ na igongona-inĩ. Mũrutĩre wa thahabu na fedha igongona-inĩ o rĩothe, ariũ na arĩ ithe witũ, wona Ngai akiuga nĩ ndathura mũtĩ wa mũganja kĩrwo kĩgongona naguo, tondũ ti mũndũ wa gũtangata, ti mũtĩ wa gũtangatangwo. Wona Ngai akĩorotera Musa, mũtĩ ũcio nĩguo gwakĩrwo kĩgongona naguo. Thahabu nĩ itũmaga tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na nĩwaigua nĩ ciragemia kĩ? Rekei tũtwara nĩ ciragemia kĩ? Twĩ thĩinĩ wa Thama 30, Thama 30. Reke ngũcokerere raini ya 3. Na ũgakĩhumba ona hĩa-inĩ ciakĩo. Reke ngũcokerere raini ya 2. Nakuo kũraiha gwakĩo gũtuĩke mũkono ũmwe, na kwarama gwakĩo gũtuĩke mũkono ũmwe, gĩtuĩke gĩthikweya, na kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono 2, nacio hĩa ciakĩo ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo. Na ũgakĩhumba guothe ĩrĩa kĩ? Ĩrĩa therie. Ũguo nĩ igongona rĩega, nĩgetha maũndũ maku metĩkĩrĩke. Thahabu ĩrĩa therie mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũiguĩrĩre tha na tũrute rebo-inĩ ya kũhothaga ciringi 20 na 50. Ngai ambatĩrie biacara ciaku, Ngai ambatĩrie wĩra waku, nĩgetha ũrutage thahabu ĩrĩa njega. No ũrutage thahabu ĩna kĩene kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ thahabu ĩrĩa therie mũno, igũrũ rĩakĩo na mĩena-inĩ guothe ona hĩa-inĩ ciakĩo. Ningĩ ũgĩthondekere mũnyamũ wa thahabu ũkĩrigicĩrie mĩena mĩthia-inĩ. Haleluya. Nĩ tũratwarana.
Laini ya kana ikoiga atiriri ta tuthomere Pastor Lucy. Othome laini iyo ya kana kahora wega. Muraini wa kana ninge ugithondekere icuhi igire cia thahabu uciikire muhuro wa munyamu ucio o baruine ciakio cieri miena-ini yeri yakio nacio ni cia gutonyagio miti iria miraya ya gugikua mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No arathore gwaka ni thengiũ Pastor Lucy. No arathore gwaka kigongona kana ndarathwo nginya irengeri cia kuharukia miti gatagati haha ũguo ikorwo ni cia thaha ikorwo ni cia ki. Hallelujah. Nduri wona kindu kiega na gikenagia Ngai ta kindu uraheana na meciria matheru ona ũteritwo. Kindu ureatha na ngoro yaku na meciria maku undu ucio ni ugocithagia Ngai. Nditurorete kuhoera mawira maitu na ni wega ni tondu nitwathoma undu uyu. He hindi imwe na guku kwi maundu mega monekaga tondu ni kigongona kia Ngai. Bahasa icio na nditete ngĩingĩra ithandũkũ-inĩ rĩrĩ ona mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru na ikĩo ndĩraruta na ũhoro ũyũ ngĩkora hohetwo mahiga magaikio bahasha na filter ya thigara na ĩgaikio ha mũndũ ũcio twĩ hamwe. Ngĩkora ningĩ bahasha ĩngĩ yohetwo kagoto na tuindo tungi tuhana tubako tuindo we sirio hau disitete ngira Ngai uyu ti mundu urenda mwako uyu ni mundu urahunithia miako iria njetiirie andu aku kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na kamwe ni ndamenyire koimite o kanitha-ini umwe witu ngira Ngai tore uturaga muoyo undeithĩtie kuoha na kuohora no mundu uria ndathimĩte akamũkĩra kĩrathimo ni amũkĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Korwo no mũmenye thiri ĩrĩa ĩkoragwo mathandũkũ-inĩ maya aingĩ anyu ona mũtingĩkenda kũmakuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. He mutumia ndaingatire guku athiĩte akoya mbica ya mũtungatĩri wakuire na ndege wetagwo Manlo na mutumia wake na akanyitithania na gavana ũrĩa wakuire na road accident wa Nyeri etagwo atĩa ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie guku ati etagwo atĩa agatinĩria kabica kau ũguo na ka Manlo agakohithania agacoka gaikia ka 50 gakuru nie nikio ndetigirite 50 alafu ni uramenya andu ciringi 50 nio matumaga bahasa nginya na ngamu. Bwana asifiwe sana. No andu angirigana macikagio atia agacoka akandika haha atiriri ugukua uguaya makuite na ndirakuhe wira uria wiho hindi ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ nĩ rĩrĩa rĩa mbaũ na agoka akahotha na kwanja tiga ũguo ahoyaga akarĩra ainithia akarĩra alafu twakwarĩria atumia nginya nĩ aratũgũga nyitĩrĩ niĩ nyonaga andũ a kũnyitĩrĩrwo ngamaka niĩ ũngĩũka wambĩrie bituko icio nama no gũkũingata. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia niwe wĩkĩte mĩtugo ĩyo aikaraga Gĩkũyũ Gĩtarũ
ngimwita wabici ngimwira kiria urageria kunina gitingithira ngimwira ndakuhe thiku 90 waga gukorwo cenjetie kana ugarurukite tutiri ngwataniro nawe akinjira ndogete ahunjia ingi ciugo iria huthirire na nguithetie makanitha maingi na ndakuhe uira wa ma uguo wetiwe okune werwo wiki atia wiharirie ngimwira ni riu bara itu nawe na ndingikirwa tondu wi kuraihu muno na urogi no ngurutire nginya kuroga tigo nguretwa ni ui gwika atia no ngurutire uri ungiroga na ngurute kurogo. Bwana asifiwe sana. Ndagicenjirie na ndagarurukire na kana karia ari nako ni gakugura na miaka ni githirire na rekei ndimwire rekei tutiga kuona maundu mangitari itheru we na kana kau mekirirwo ithanduku riri na Ngai agitigwa rionga tigai itheru na wira wa Ngai na tigai itheru na ithanduku riri tiga guikia kindu gitariho. Bwana asifiwe sana. Tondu riri nirio ithanduku ria uira riria andu a Ngai manathwo nginya muthamaki Suleimani rithondeke urige haria riingiriro-ini ni tondu wa mabataro makani noguo niguo kiugo kia Ngai kiugite. Bwana asifiwe sana. Na yocoke uke na kiria na mahiga wohanitie ndanaruta nginya njuiri cia pisi ukarigwa atiriro na tikaba ugikira kindu kigeni na ndikiohaga pisi ni kwenja nyenjaga ri. Bwana asifiwe sana. Rekei ndimwire igongona riria turorete kuruta umuthi ni ria gutheria nyumba ya Ngai hindi ingi nigetha kungikorwo kwina igongona rirutitwo riuru iguru riaku rithate na rithahe kungoko kwina igongona rirutitwo riuru kigongona-ini kia Ngai rithate. Bwana asifiwe sana. Na ni wega gutengeragio nigetha ugathie maru-ini ukorie Ngai ri mwathani ha ukwenda njiki atia ni wariganirwo ni uruti wa magongona urutagira ageni tu andu akure ni wa marigane ngoka kuri inywe ndinyihitie mwathani erogocwo nigetha njiki uria Ngai are. Bwana asifiwe sana. Tondu kaingi na kaingi ona ngitengeria ageni matikoragwo ku ni inywe muko murugamite. Bwana asifiwe sana. Ni turatwara na andu a Ngai nawe thahabu iria uraruta ya guthondeka kigongona mirute na ngoro theru na meciria matheru. Ona yanegenerwo we ndukamenegene ndukamenegenere. Ni turatwarana tukinyitira ini akaigana ningi ugathondeka miti iyo iri na muti wa muthemba ta mugaa umihumbe iguru guothe na ki dhahabu ni ki ihinda ria muthenya wa umuthi githe ti mbeca uguo mbeca no irabatarania na ucoke uige kigongona kiu mwena wa nanja wa gitama ni kiriku gitama ni kiriku gitama giki gitiekagirwo ruthingo-ini ni Muisiraeli ekiraga gitama giki haha mbere ya kigongona gigekirwo kuma muico nginya muico na murango toyu oyu urona wikiritwo haha na murango uyu ndungiaingirire utari muthinjiri Ngai waingiragwo ni athinjiri Ngai makiingira haha kurutira Jehova Ngai magongona. Ndiika ni uri wamenya kiria giatumaga marute magongona mehingirite. Bwana asifiwe sana. Matiakoragwo nama kana igongona riria mararuta ni rigwitikirika
ona ingi makoragwo mohereirio ki makomohereirio ki nyororo wone kata waikara kana nyororo ina hanini nita andore mategaga thamaki ukagucururu uguo nikio makoragwo mahingiirwo kigongona-ini nigetha mambe methaithanirire hari Ngai. Ngai njiguirira tha okorwo ni ubumba ndiragucinira uwamukire okorwo ni igongona rina ndirakurutira uriamukire. Andu acio magikaira Ngai na ruo muno na gutiri uthinjiri wari muritu to uthinjiri wa kirikaniro gikuru. Aria mari kuwa Simeoni, aria mari kuwa Ezekieli na Zekaria, na aria mari kuo aria mehokeirwo uthinjiri ta Jeremia na aria angi. Bwana asifiwe sana. Ni magereire ruo-ini ruo uthinjiri. Na nikio Jesu aikaririe arutwo ake thi akimera gukena na kurathimwo ni inyuĩ. Tondu maundu maya murona kuri andu mari mbere yanyu mamaragia no matiamoni no ni mahingite muthenya wa muthi. Nituratwarana. Bwana asifiwe sana. Wari uthinjiri wiruo uguo nduramenya kana ni ugwitikirika kana ndugwika atia na Ngai ndari itheru na ni makuagira kigongona-ini mundu akagucururukia kiimba ndu akagucururukio kanjira gutwikite bishop wanyu akwira kigongona-ini no renda makuagira kigongona-ini. Be very careful. Ni Ngai ni akareka ngome gitanda oke ajerere mwathani arogocwo ajira na riu ni hindi ukugira andu akwa horo no ni nginyitie mia no ukwira haha no kaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai uria wikuo ndari na itheru. Ngai ndari na itheru ariu na ithe witu. Ni makaga njiguitie andu makiuga angang'ani arakwirire kigongona-ini akihunja ucio ni heaven direct. Ni ui onacio tiga ni Jesu aingirire kwa ngoma agithie kuruta wira kuo mangirio iherero. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni aturirikane tumenyerere thahabu iria turarehera Ngai witu iria turagemia kigongona nayo. Na wakorwo tari kindu gia kuruta nduragio ni mundu ndungiurio ni mundu na gutiri mundu umenagwo ni kwaga. Bwana asifiwe sana. Thahabu ino ni imenyererwo. Haya ati no coke uige kigongona kiu mwena wa nanja wa gitama kiria gia kuhakania kiu nikio gitama giki gia kuhaka na gitama giki kiari kiritu kuhituka haha ariu na ithe witu. Uthinjiri uyu wari muritu na wari na thina na mundu wa muico gukorwo kigongona-ini moimanite thutha ithe wa Johana Mubatithania na mundu gwitwo Simeon uria waiyukirie Jesu. Aiyukia Jesu. Bwana asifiwe sana. Miaka iyo yothe kuma Jesu aiyukio ni Simeon wike mathabu gutiri uthinjiri ungi wathire na mbere wa mburi kana wa ng'ombe. Gutiri utungata ungi wathire wa guita thakame na mbere to muthinjiri mwene kigongona ni amuke no thome maandiko wega. Na Simeon nake akiona ni aiyukia Jesu ngwiraga na ngiyukia ciana haha makaga muno toko ni wiro na ndabutirwo te ndi ciana iria ndanaiyukia ni nyitaga kana uguo ngaigua na kau na ni hari kangaigua na gaka magaka ni kung'eng'ana ni gotha maki wa nduma woi ni tumenyaga nginya oragani haha ni Ngai ni ateithitio ni kwari itaragia no ndakuririo thikagiririe uigue uria mwana waku ahoerwo. Waigua ngiuga Ngai no gituteithirie mwathani ugiteithie mwana uyu tondu riu Ngai ni uritha we kwarutira mwana waku igongo tondu aya gukorwo ni mwana wa muhinguria warehwo kigongona-ini amukirwo na iguru rimwe ta mundu utaragaya uthamaki wa iguru. Bwana asifiwe sana.
Mundu gwitwo Simeoni aiyukia Jesu Kristo ahũthĩrire ciugo hũthũ mũno. Rĩu Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Reke thiĩ na ũhoreri. No reke thiĩ na thayũ. Erutire na magũrũ make kĩgongona-inĩ. Anengerwo Mwathani amũiyũkie. Akĩruta na magũrũ make kĩgongona-inĩ. Rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ. Reke ndĩthiĩre na ũhoreri. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ maitho makwa nĩ monete kũhonokania gwa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Akĩruta kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Agĩtiga mwene kĩgongona. Agĩtigĩra Jesu kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Amũiyũkia, amũrora, akĩona ndarĩ wĩra. Na akĩmenya wĩra witũ nĩ weka atĩa? Wĩra witũ nĩ weka atĩa? Nĩ ũbatiĩ ũkĩiyũkia mwana wĩ mũtungatĩri. Ũkamenyaga mwana ũcio nĩ wĩra arakũbuta. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ mwana wathiĩ gũthũkia kanitha wa Ngai. Simeoni akĩmenya ũyũ nĩwe ndũraga njetagĩrĩra. Na matũraga na mũtumia wetagwo Ana wa Panueli. Bwana asifiwe sana. Nake atũraga arathaga. Na ikarĩte na mũthuriwe mĩaka 7 nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No mũthuriwe akua ndahikire rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Simeoni aiyũkio thĩnjĩri agĩtiga aũhanda kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekĩkire tiga gĩtama gĩkĩ. Jesu nake arĩkia wĩra wake agĩtigĩrĩra gĩtama gĩkĩ nĩ gĩathenga. Na nĩho muga gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩekire atĩa? Kĩu nĩkĩo gĩtama kĩa hekarũ. Gĩatũkire tondũ thĩnjĩri nĩ kũhandwo wahandirwo over kũrĩ Jesu Kristo. Nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio wetagwo Simeoni. Na ciugo iria aririe ikirekondwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte atĩa? Nĩ tũratwarana. Ndirĩ ũndũ njĩkĩte atĩa? Hallelujah. Gĩtama gĩkĩ kĩa hekarũ gĩathenga. Gĩtama. Nĩkĩo we ndũngĩigua thĩna tondũ wĩ mũkuĩre mũtharaba igũrũ. Gũka na betha yaku tene ciarutagwo ikagemio nĩ mũthĩnjĩri Ngai. No ndũngĩigua thĩna gũka na igongona rĩaku kana na betha yaku kana na thahabu yaku kwĩrehera kĩgongona-inĩ. No kĩrehe igongona rĩu ũrarehe rĩ, menya nĩkĩ ũrenda. Nĩ tũratwarana? Kamũkomire andũ a Ngai. Na igua mandĩrutanĩirie mũcoke mũcũnge. Tero ũcio mũriganĩtie tiga itherũ we. Bwana asifiwe sana. Ukiruta betha yaku mĩarĩrie. Mwathani, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa. Kũra family yakwa. Ĩno nĩyo betha yakwa ĩrĩa ngũruta mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũteithie na ĩkũgocithie. Ndahanda mũrimũ ũrĩa ũrĩaga family itũ kĩgongona-inĩ. Tondũ rĩu kuma rĩu gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩatigire gũtuĩka kĩgongona gĩa gĩtama. Gĩgĩtuĩka kĩgongona gĩa thaka. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Gĩgĩtuĩka kĩgongona gĩa kĩ? Gĩa thakame. Na thakame ĩno nĩ gũthambia ĩthambagia na ĩgeka atĩa? Nĩ gũthambia ĩthambagia na ĩgeka atĩa? Ndũrabatara gũtahĩrio ũrĩa matahagia na kaihũri. Athĩnjĩri Ngai acio magathiĩ makĩhakaga mũndũ, makĩminjagĩria andũ, nginya ona maĩ matahagio kĩgongona-inĩ magathiĩ makĩminjagĩria andũ. Magũrũ macio maku nĩ magima kũingĩra kĩgongona-inĩ thĩiniĩ na gwĩtahĩria thakame ya mũrĩithi, na nĩwe Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nawe ndũgoke na betha ya maheni, na ndũgoke na thahabu cia maheni, na ndũgoke na magongona ma maheni. Oka na kĩrĩa ũitĩire kĩ? Thigino. Ndũgoke na indo cia kũiya haha. Ndũgoke na indo cia kũiya kĩgongona-inĩ.
na ndukarehe indo cia thakame uthie urage mundu na kuu ucoke uke tene. Bwana asifiwe sana. Ningoragwo handite kigongona ngumburire umuthi undu kingi reject besha cia thakame. Bwana asifiwe sana. Na hau ndigukagwo na ndikoragwo na sorry. Mwathani arogocwo. Ningoragwo handite kigongona undu gitangiamukira besha ciumite ihiko-ini cia rume. Uguo niguo kigongona gitu gitarie. Ningoragwo handite kigongona na uingi wa witikio undu gitangiamukira besha cia moko ma masturbation na ihiko cia tumia gwa tumia. Uguo wona maundu maku matego succeed ukamenya dhahabu yaku tithe na timoga muti uria Ngai athurite ukumwakira kigongona. Riu no urehire tunywe thubu to ringi ndirakimenya urio ha no kigongona nigigukuranaga na gigagwikia nja. Na nikio gituma uigue andu makenegana riu nie ndurite guku ng'ani arokire na itambaya igiri riu ena inya nie no guthina ndirathina. Menya moko maku uria matarie maria marehage fedha ya kugemia hia cia kigongona. Bwana asifiwe sana. No menye uria utarie na ngwataniro yaku na Ngai umenye uria itarie. Ngai witu ni mwihokeku muno. Nituratwarana haleluya. Gitama giki gia kuhakania gitama giki gia kuhakania giki giekiragwo haha mbere ya uthinjiri. Umuthi tukiuge ni katenisi tondu gitama kiu ni giagetukire no gikurumithie no gikurathimithie. Bwana asifiwe sana. Tondu gi thiini wa kigongo ona andu aria maciikagira ungikaigua ni wathigina kukanie ungikaigua ni weka atia ndukaneciria ati no wihure thigino na gitambaya kiriku. Uyu wothe ni uthinjiri. Ndukanecirie hihi ni wetirwo rangi. Bwana asifiwe sana. Na gitambaya kiria ki hakuhi ni kateni ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Woe wihure ki ene turatora na andu a Ngai woe wihure ki tondu Ngai uria twitikitie ni mutheru na Ngai uria twaragia uhoro wake ni muthingu na indo ciake itimisi usagwo. Bwana asifiwe sana. Eni oi ono ngiuna gite gia kanitha na ndubati gutinda ukinjira ubati guka na kingi otaki kanitha ni mutongu ni ukugura ni kanitha unire kana niwe no mutungu ni nie ni giakwa ndona ni njakirwo kiega hani Pastor Lucy gitingiunika uguo no gigikarira kiugo gagikaragira wega. Haleluya. Tondu woina ubati gukire na no ukiune. Bwana asifiwe sana. Giti kiu ni kia 1,000 kana twaguraga ngigura ici ndaguraga 500 ma 25 une giti kia 500 maki matwendi ni wandikirwo ona ungiuka urute igongona ria milioni utari ura replace giti kiu dhahabu yo ndingitikire. Ni turatwarana. Bwana asifiwe sana. Nigetha magongona maitu metikirike no nginya tukorwo turi atheru nginya meciria no nginya mikire itu ya maundu ikorwo imitheru nigetha magongona maitu metikirike. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Twira-ini akaigana no igua uhoro wa gitama kiu kia hekaru ndugatue no rithu kana wa icuka uyu aria muhuraga tondu no igua bishop ni aroka no gwikirite miniskirt ukiuma gwaku ndukumenya ni miniskirt wi nayo ati wihotore ukio hiuhite thiginite na cuka ingikurihia ciothe tondu wihotorete maita maigana
tero cio muriganitie menyerera indo cia kigongona nigetha igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke na kigongona gĩtĩkĩre gũkwarĩrĩria. Tarĩu tareke ngũrutie ũndũ. Ngasibu ĩno nĩ yaũ? Ngasibu ĩno nĩ yakwa? Ndibatiĩ kũmĩtiga haha tondũ mũndũ ũrĩa ũroka kũhura, Bwana asifiwe sana, no imũhĩnge. Mbatiĩ kuoya mathigino makwa, no ngakĩrĩ maku ngekuwe ngatiga metha ĩkĩ. Ũguo nĩ inyuĩ mũtigaga marĩtho itĩ-inĩ, ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana, tondũ wahota kũhũtiga rĩtho mũhũthĩre ũru. Ngai nĩ arenda tũthere na tũigue na tũnyite. Bwana asifiwe sana. Kahau haritũha, we na hangĩritũha rĩ na ũigue na ũmenye rĩ hena thĩna. Gũkena nĩ andũ arĩa Dumatikao bara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona ũthĩ wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ũndakinya igũrũ. Thank you. Mwaki ũcio nĩ ũharĩrĩrio ndũgakorwo nĩ ũhorire. Mwaki ũcio witũ ũharĩrĩrio ndũgakorwo nĩ ũhorire. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ ngĩcokera. No ũcoke ũige kĩgongona kĩu mwena wa nanja wa Tama wa Gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania kĩrĩa kĩ hakuhĩ na ithandũkũ o hau nyumĩrĩra ya gĩikaro gĩa tha. Gĩikaro gĩa tha nĩ mũĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩikaro gĩa tha nĩ kĩrĩkũ nyũmba-inĩ ya Ngai? Gĩikaro gĩa tha gwĩ cikaro igĩrĩ tu cia tha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gĩikaro kĩa mbere gĩa tha nĩ altar, nĩ kĩgongona kĩo kĩenyewe. Gĩkĩ gĩothe nĩ gĩikaro gĩa tha. Gĩikaro gĩa kerĩ gĩa tha nĩ harĩa rĩingĩrĩro-inĩ. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩa rĩngĩ kũiguĩrĩra tha wĩtĩkĩrĩke tha-inĩ cia Ngai no ũrĩa mũkĩra hinya mwerũ. Rĩrĩa tero ũcio mũriganĩtie rĩrĩa nĩ rĩingĩrĩro rĩa tha. To nĩ ũingĩraga rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩa ũtitikanĩtie ũkaigua nĩ waũkwo nĩ maũndũ na ndũkanatige maũndũ maku harĩa mũrango-inĩ ũcoke ningĩ ũkĩinũka ũkĩmoyaga. Ndũkanatige njukũ harĩa mũrango-inĩ ũcoke ũinũke ũgĩcioya. Ndũkanatige rũthũũro harĩa mũrango-inĩ ũkĩingĩra ũcoke ũkiumĩra umĩre ũgĩkaga atĩa? Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai cikaro cia tha nĩ igĩrĩ, nĩ kĩgongona-inĩ na rĩingĩrĩro-inĩ. Na nĩkĩo tũrutaga magongona ma rĩingĩrĩro-inĩ nĩgetha mũraika wa tha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Musa arerwo ũhoro wa nyumĩrĩra ya gĩikaro gĩa tha. Nyumĩrĩra githĩ ti harĩa? Andũ a Ngai kaĩ mũcũngire? Nyumĩrĩra nĩ ha? Ta rũgamai na igũrũ. Muorote harĩa muge kĩrĩa nĩkĩo gĩikaro gitũ gĩa tha. Ĩno nĩyo nyumĩrĩra itũ. Tũrĩingĩraga na mũrango ũrĩa tũkaiguĩrĩrwo tha, tũkagitĩrwo, tũkamenyererwo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Rĩrĩa nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa tha, ĩrĩa nĩyo nyumĩrĩra itũ. Bwana asifiwe sana. Waingĩra harĩa
waingira gukurora na guku ukaiguĩrĩrwo ki nayo thahabu yaku na fedha yaku ukimirehe kigongona-inĩ ukamirehe gĩikaro gĩa no kaiguĩrĩrwo tha nĩ kĩgongo na nĩkĩo gĩtũmaga one andũ aingĩ makiuga atĩ kĩgongona njarĩrĩria gĩtikwaragĩrĩria ũguo no nginya nawe ũkorwo nĩ ũrutĩte wĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ nĩ tũratwarana nĩ ũrutĩte wĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ nĩ ũrutĩte wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ikarai thĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana gĩikaro gĩa tha kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu rĩa ũira o hau tũrĩtũnganaga nawe haha nĩho Ngai atũnganaga na ndungata ciake gĩikaro gĩkĩ gĩa tha gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Museri rwathondeke nĩho Ngai ayanjiguaga arĩ tareke ngwĩre ũndũ ũmwe ndinoiga mwambe mũrehe ndoiga mũrore kana nĩ kwega nĩngũmwĩtia chairman na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Wainaina no mũthi na hau ndamwĩra mũke Bwana asifiwe sana nĩ tũratwarana atĩ hau nĩho tũrĩtũnganaga ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ũmenyaga atĩa nĩ ũtũnganire na Ngai ũmenyaga atĩa ũmenyaga atĩa Ngai nĩ atũnganire nawe nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru Bwana asifiwe sana Ngai aromũteithia na worio kĩũrio gatiga gũcũnga kana kũndora na maitho matha nĩ niĩ ndakurio tuĩke mũrutwo wakwa nĩ niĩ ndagũthurĩire kĩrathi gĩkĩ githĩ tiwe wethurĩire nĩ ũkwenda mwarimũ ta ũyũ Bwana asifiwe sana haleluya tarĩu tigane tarĩu rĩngĩ ũthamaki rĩrĩa wanakorwo wĩ mwega na wĩ mũthaka na ona rĩu ũguo noguo kũrĩ kũngĩtuĩka tarĩu mũthamaki wa bũrũri nĩ ekũgerera haha andũ marĩte raini mamwetereire akĩhĩtũka rĩ ũiguaga nyegerero kaigua njuĩrĩ agambachwa kaũndũ keho taramenya ũrĩa ĩyo nĩ presence ya ũthamaki mwathani arogocwo newe twaranaga na presence ya ũthĩnjĩri ũrĩa ũtatukanĩte nĩ ũingĩraga kũndũ ona ũtegwetereirwo andũ moima toro magoke ũkaigua njuĩrĩ agambachwa na rĩu andũ aingĩ rĩ ugai ndĩmũhe njuko mathondekaga kĩndũ gĩtagwo glad entrance nĩgetha mahĩngĩcie andũ meci muonio ta kwĩna presence ya Ngai no gũti muonio ta kwĩna hinya wa Ngai no gũti ona ingĩra ndũrĩ ũndũ ũreka atĩa ona ingĩra ndũrĩ ũndũ ũreka atĩa no igue hinya wa Ngai gũkĩingĩra mũndũ wa Ngai mwathani arogocwo ona ũkaiguaga ũndũ ũcio nĩ wathera mũno no ũndũ ũcio nĩ wathakara mũno mwathani arogocwo no ũkaigua njuĩrĩ nĩ tayeka atĩa tayambũrũrũka ũngĩenda kũmenya mũthĩnjĩri wathĩnjĩrie hamwe nawe ona waingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũiguaga presence ya Ngai na hinya wa Ngai nĩ wonekanaga nĩ tondũ wa mũndũ ũcio witheretie Ngai no atũcerere nĩ tondũ wa kana kanini ge gũkũ karĩa aitĩrĩirie maguta make we mwenyewe na akoiga ũyũ ĩno nĩ ndungata yakwa Bwana asifiwe sana nĩ tũratũrana andũ a Ngai ũguo ũhoro ũyũ ũmenyerere no ũtaũkwo wega no ũtaũkwo nĩ gĩikaro gĩa tha tondũ gĩikaro gĩa tha iria njũĩ ũhoro wacio nĩ cikaro cigana kĩgongona-inĩ na rĩingĩrĩro-inĩ ta wĩcirie ũhoro wa kĩonje kĩrĩa kĩahoyaga thendi kĩaiguĩrĩirwo thaha haha gĩgĩũka gĩoka gũcokeria Ngai na kĩrwo cokerie Ngai ngatho na ũrute kĩrĩa Musa oigire gĩkage atĩa kĩrutagwo ũguo rĩingĩrĩro-inĩ nĩ harĩ hinya
warĩ ingĩrĩro-inĩ na hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathikĩrĩirie ihoya rĩa pastor witũ Pastor Lucy akĩhoya ũhoro wa magongona marĩa marutĩirwo haha. Bwana asifiwe sana. Ndĩroiga ndungata ĩyo nĩ yarika mũno na ndĩrambĩrĩria kũmũhitha. Ningĩ igua ũndũ nĩ woka na njĩra ĩngĩ nĩ kũmenya rĩu nĩ kũnyita mũndũ ũcio na kũmũhoera na kũmũhitha mũno. Mwathani arogocwo. He ihoya ũngĩhoya onawe na ndũramenya na wĩ thĩinĩ wa roho wambĩrĩrie mba tondũ ndaimono nĩ ciamenya nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ wataũkwo nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩkaga harĩa kĩhingo-inĩ, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩkaga harĩa mũrango-inĩ, no na githĩ na ndũ akĩmenya nĩ gĩikaro gĩa tha mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩikaro kĩrĩa gĩa tha ndũkanende gĩkũ-reject nĩ tondũ wa kũiya indo cia Ngai. Gĩkũ-rejectaga na ndũme ndũteaga kiro ũthiĩ ona mbere na gũtunguha no nĩ ũrumi. Ndũgecirie atĩ na nĩ ũgũcenjia atĩ mwĩkĩrĩre. Na gĩikaro gĩa tha nĩ gĩkire atĩa? Nĩ gĩkũmenire. Ngai witũ arogũteithia. Ruta wĩra wa Ngai ũrĩa wathĩtwo ũrute. No menyerere mũno gĩikaro gĩa tha. Tondũ gĩikaro gĩkĩ gĩa tha kiugo kĩa Ngai kĩroiga Ngai erire Musa nĩho tũrĩtũnganaga. Ta rĩu rĩ ndĩmũrie kĩũria. Ngai egũkũ itarĩ kuo? Mwĩhũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai egũkũ itarĩ kuo? Ugai na hinya. Nĩ kũrĩ ya gĩthũngũ? Nĩ toigai na gĩthweri. Mubatiĩ kũruta igongona rĩa toba. Bwana asifiwe sana. Kanitha ndĩkuo kana itarĩ kuo, Ngai eki kĩrĩa niĩ njĩkĩte nĩ kwĩhokerwo kaũndũ kanini mũno. Kaũndũ kanini mũno. Pastor Lucy ekuo kana atarĩ kuo, Ngai eko. Ũguo ndũngĩthũkia kĩgongona atĩ tondũ mũhunjia ndarĩ kuo, mũtungatĩri ndarĩ kuo na gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Hinya wa Ngai ndũthamaga gĩikaro-inĩ gĩa tha. Githĩ maandĩko ndũraigua maroiga harĩa tũrĩtũnganaga? Katiguo maandĩko maroiga. Ũguo Ngai akoragwo handũ hau hĩndĩ. Ngai akoragwo gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩa tha hĩndĩ. Ngai akoragwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa tha kĩgongona-inĩ gĩake hĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gĩikaro gĩa tha. Na nĩkĩona rĩrĩa woka wĩ wiki. Hallelujah. Nyonaga andũ aingĩ moka marĩ wiki. Ona arĩa mokaga fellowship. Matiũkaga gweterera mũhunjia. Tondũ nĩ moĩ Ngai eko. Ngai eko. Ngai egũkũ. Tondũ nĩ handũ harĩa twamũrĩte kĩrĩ gĩikaro gĩa tha harĩa tũrĩtũnganaga na Jehova. Mwathani arogocwo. Na reke ngwĩre tene kanitha ndwakoragwo wĩ kanitha gũtarĩ mũthĩnjĩri. Gĩkĩ gĩtama nĩkĩo gĩatũmire maũndũ meke atĩa? Mahũthe. Mwathani arogocwo. Gĩtama gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire maũndũ meke atĩa? Haiai, mũtiuge na hinya. Gĩkĩ gĩatũka. Mũndũ ũgwĩtwo Simeoni aiyũkia Jesu. Haha nĩho maũndũ mahũthĩire. Tondũ andũ maikaraga na kũu nja. Ona ũngĩthoma hĩndĩ yatũmwo mũthenya wa Pentecostal, mũthenya wa mbere gũthitwo thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ. Atũmwo magĩthioma makĩharũrũkĩrio Roho Mũtheru. A Perisia, a Media, andũ othe marĩ nja. Gũtirĩ mũndũ warĩ thĩ. No uma nĩ atĩrĩrĩ gĩtama nĩ gĩatũkĩ. Ũguo andũ arĩa marutire wĩra mwega wa kũrĩkĩrĩria gũtwara andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ atũmwo. Bwana asifiwe sana. To hĩndĩ andũ matiakũrĩtwo ũndini-inĩ biũ. Na kiugo kĩa Ngai kiuga Petro akĩhunjia. No menye kwanja andũ acio marĩ aria ũru. Ta jethari mũndũ akĩrũgama harĩa nje, we mũrĩu ũyũ. Nĩ kũrĩo rĩtũ. Marumagwo ciugo ta irĩkũ? Kana matiragwo nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Petro akĩrũgama na ũcamba. No menye nĩwe wa mũico
kuigua guoya kwamba kwa Jesu Kristo na haho nyite muno niwe wa mbere kugia urume roho mutheruo ni twatwarana niwe wakanire Jesu we wa mui andu Ngai Petero atwikire wa mungiki Jesu atarera akua akiuga nie ndiuye Ngai uyu ndimo amakagio nginya ni kairitu gaceke ka wira kameidi onayo gwera tamarira mwana Jesu muiritu uria nie ndimo agithi mwena uria ungi agakora athuri a kanitha ona uyu mundu ndona ni mugari ai ni uria mundu ona ndiri ndamuona na mama makwa mekaga atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mutiuge amen. Akimakio ringi akimenya riu to ni menyekire no ndi hithi wana munyaka gutari gikabu angerutirwo gikabu ningi na ndirica akihitha no hari athire kwihitha magitungania maitho na Jesu Kristo ningukwirite ni uringana maita maigana gukwita neka atia gukwita neka atia niwe warikiriirie gukana Jesu nginya kuri athinjiri Ngai aria mamwendetie mbeca niwe wambiriirie wira wa roho tondu ni anathimirwo wira uriku ni turatona na andu a Ngai nduri wona kindu kiega ta kirikiriro kiega na kurathimirwo wira wa roho murorokiririo wega na roho mutheru wa Ngai gutira makania mukanite Jesu maita maigana tate no mukwira kirindi ithui ti kurio ona kuria fangi ciendagio na kuria njohi yendagio ti kuhingo alafu nioi mathaa ma njohi kuhia ona njohi tihe Petero nake hau agakurigithio karigwo atiriri no ugakira. Bwana asifiwe sana. Tari we na agithe ndoi mathaa maria njohi hiaga Pastor Lucy no igwa ndoku. Bwana asifiwe sana. No gikirigwo ni mathaa maria hiaga ri githe ndukiwe mathaa maria irabu ihinguragwo tondu riri ugeragira hau na ndungihinga maitho gikihingo ai inyuta makamuri ahonoku pio nginya maitho mwathani arogocwo kanitha wa Njathaine. Bwana asifiwe sana. Petero amenyaga nginya mathaa maria njohi ikaga atia eheaga akigona kuria ona kuria yendagirio ri ta njira thiete ri. Bwana asifiwe sana. Ugitongorio ni roho mutheru wa Ngai urimenyaga maundu ma thi ta wiha tondu Ngai witu ni Ngai wa ugurio. Ngai witu ndari ndwe gutuhitha ndundu ona maria marekirwo nduma-ini nikio wonaga Ngai agituguo ri. Petero ti kurugarugaga njohi no ari roho-ini wa ugurio roho-ini wa utauku roho-ini wa umenyo na roho-ini wa ugi toria njiguire Pastor Lucy agweta roho-ini ucio wa ugi Ngai aroreka ugia iguru rianyu mutongoragie wira-ini wa Ngai. Roho-ini ucio wa umenyo Ngai aroreka ugia iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo ndukoigage Petero ni kuria njohi aru ni roho wao na ni roho wa umenyo na roho wa utauku. Ni mukuga amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko matheru ma Ngai makoiga atiriri haleluya na ndorete kurikia nake Haruni agacinagira ti manungi ugaga manungaga manungi mwarutaku thomaga ikiugo ria gitari no gacokera ringi naki tacokera iringi laini ya mugwanja nake Haruni agacinagira ubumba Bwana asifiwe sana. Uguo mahuti maya manungi wega. Bwana asifiwe sana. Na haho thikiririe uthikiririe erwo o rucini kwenyura mugate ni ikagai o nigetha
Bwana asifiwe sana. Kurathima thakame, kurathima mugate, thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu akimera murikaga o hindi ciothe nigetha mwikage atia. Murikaga o hindi ciothe nigetha mwikage atia. Nake mundu gwitwo Haroni arerwo agacinagira Jehova ofumba. Bwana asifiwe sana. Iguru ria kio ona mahuti maria manungaga wega. Haha niho ndirenda gugutariria hanini. Mahuti maria manungaga wega, maya mahuti mambire kwerekerio hinya wa moko-ini ma mundu wa Ngai wetagwo Musa, na ni mwathondekire maguta ma kwamuraga kigongona namo. Mwathani arogocwo. Uguo maguta na ofumba ititiganaga. Nita mundu na muru wa nyina. Bwana asifiwe sana. Ona korwo matihana, riu ni tani na njuguna na tutihana, ni turanyitanira. Uguo andu acio matingika atia? Matingika atia? Ene muratwarana na nie? Bwana asifiwe sana. Na rucini o rucini hindi iria eguthondeka matawa ri, niguo arikaga atia? Inye tutire komwe. Arikaga atia? Mutigicokie na hinya. Niguo arikaga atia? Hindi iria Haroni agakoragwo agiakia matawa o hwaini ri, ni urathikiriria. Hindi iyo ningi niguo akamasi, niguo ofumba ucinagirwo mbere ya Jehova hindi ciothe njiarwa-ini ciothe. Njiarwa-ini cianyu thomai uguo na hinya. Niguo ofumba ni mugutiga ithako riu mwena ri. Tacokerai muthome kahora na Gikuyu, tigai guthoma na Githungu. Aria mena Biblia Githungu mutikambe guthoma, tambe tuthome ya Gikuyu. Ate ona njiarwa-ini cianyu, tathikiriria uigue thaini ya 9, mutikanecininire ofumba wa muthemba ungi iguru ria kio, kana ihaki ria njino, kana ihaki ria mutu, ona ningi mutikana kiatia? Mutikana itiririe ugai na hinya, toigai na hinya tondu niguo muroiga uguo niguo kwagiriire. Indo cia kunyuo. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukanatukanie ki? Ndukanatukanie ki? Laini iyo ingi tamakakora cio egithi kurekondwo kwa ndende ingiuma wega, muraina wega ai. Bwana asifiwe sana. Na ni muri na thauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nake Haroni ahoragirie kigongona kiu kia ofumba hia-ini ciakio o mwaka rimwe, akihoragiria thakame ya kigongona ria mehia oro o mwaka rimwe njiarwa-ini, ni undu kigongona kiu kigongona giki ni kiamuriirwo Jehova muno muno. Bwana asifiwe sana.
nitugwitikanĩria na makanitha marĩa mangĩ mothe ma Theophilus nĩtũrĩkoragwo na mũthenya ũrĩa tũkwamũra arĩa manjathĩkagĩra to tiothe manjathĩkagĩra rĩrĩa atĩ tondũ nĩnjitĩirie andũ maguta ngwathĩkĩrwo gũthire oi ngathagĩrio ngatigwo ng'etheti na Ngai agatigwo arĩ onga. Bwana asifiwe sana. No gũkĩng'athĩrio gũtigiragia wĩra ũthiĩ na kĩ. Nĩtũrĩkoragwo na mũthenya ũmwe witũ wa gũtũngana hamwe na ciana citũ nigetha tũkarutagĩra Jehova magongona tondũ ciana ici harĩa irorete gũthiĩ nĩ haritaritũ. Nĩ haritaritũ. Mwathani arogocwo. No tũmetĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ona kũrĩa marĩthiaga nĩ agitĩre na nĩ etĩkĩrĩku. Nĩ ndeherwo mwaki haha. Rugamai na igũrũ. Twathoma ibuku rĩrĩkũ? Dama 30 twambĩrĩria raini ya mbere. Nginya ya kĩ? Nginya ya 10. Mwathani arogocwo. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana mũgate wa muoyo niwe mũgai warigwo nĩ ithe ũkũinũka ũthiĩ na ndwona gĩthima nĩete mũgate Ngai ngũkamaitha Jesũ tũrĩa irarutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya agarũrũkia othe na arĩa matithagia Jesũ tirĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ niwe wĩna muoyo tene na tene nĩete mũgate Ngai ngũkamaitha ũrĩa irarutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtagĩrwo ũhoro wa muoyo nĩmakaũrĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩaete mũgate Ngai ngũkamaitha ũrĩa irarutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira ũkagĩa kĩrĩro gĩa korwo nĩ ndoĩ na arĩa mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thamimo cia ithe nĩaete mũgate Ngai ngũkamaitha ũrĩa irarutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtagĩrwo ũhoro wa muoyo nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩaete mũgate Ngai ngũkamaitha Jesũ tũrĩa irarutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira ũkagĩa kĩrĩro gĩa korwo nĩ ndoĩ na arĩa mamũĩ mamũthaga
inũkĩra mimo cia ithe nĩaete mũgate kaingũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nĩaete mũgate kaingũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Jehova mwene ita, we Jehova mwene ũhoti, githĩ tiwe waririe na Harũni ũkĩmwĩra ũcinagĩrwo ũbumba rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, kana mwaka rita rĩmwe njiarwa-inĩ ciothe? Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩenyũra mũgate, na rĩrĩa breakire the bread akiuga ekagai ũũ nĩgetha mũndirikanage, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩamũre mũno mũno, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũrĩte mũno mũno. Nĩngũkũririkania ta ũrĩa ndungata yaku Sulaimani yakũririkanirie ũhoro wa ithe Daudi. Ngai wĩra ũyũ kĩambĩrĩria warĩ ho, wĩra ũyũ nĩ wohoretie andũ aingĩ na nĩ wohete andũ aingĩ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũhoeirwo andũ aingĩ na makahona. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrutĩtwo wĩra wa kũrutana kiugo gĩaku, na andũ magakĩigua na magakĩenda mũno. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa mohetwo nĩ mohoretwo. Ti therũ we wĩ Ngai. Indo citũ cianora Mwathani no wanacicokereria kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩ kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩamũre mũno mũno. Njĩtĩkĩria na ũnyamũrĩre moko maya makwa, na ũreke njĩtĩkĩrĩke ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ, nĩgetha ngũrutĩre igongona rĩa ũbumba. Andũ othe makĩonagĩra na makĩiguaga, andũ othe meroreire na magĩthikagĩrĩria, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Narĩo igongona rĩrĩ Mwathani tirĩo rĩkĩrĩte igongona rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha we mũrĩithi ũrĩ hinya, ndogo ĩno Ngai ũreke ĩthatie mĩbango yothe ya Saitani. Ndogo ĩno ũreke ĩthatie mĩrimũ yothe ya kuma kusimu. Ndogo ĩno ĩreke ĩthatie gĩkuũ gĩothe kĩrĩa kĩrathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ. Ndogo ĩno ũreke ĩthatie ĩtukane na rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre ũtungata-inĩ waku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai wĩgocithie ũbani-inĩ ũyũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rĩngĩ na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ tũnogete nĩ ihenya. Ihenya ritũ nĩ rĩakinya mũthia. Ihenya ritũ nĩ rĩakinya mũthia. Nĩ tũnogete nĩ kũnyarirwo. Kũnyarirwo gwitũ nĩ gwakinya mũthia. Nĩ tũnogete nĩ kũnyũrũrio. Kũnyũrũrio gwitũ nĩ gwakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rũthũũro rwitũ nĩ rwakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩhokeku waku reke wonekane, na hinya waku reke wonekane. Na nĩ tondũ wa ũtorania waku Ngai, reke ũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ ũtige kũhũthio, ona ũtige kũirwo kana kũnyorario. Arĩa mekũnyarara nĩwe manyarara, arĩa mekũorota nĩwe morota, arĩa mekũhũthia nĩo mehũthia. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ reke gĩtige gũthũkio meciria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku Ngai reke wonekane,
utorania waku Ngai reke wonekane wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga tithethu uthinjiri-ini waku hinya wa uthinjiri-ini waku hinya wa utugine waku hinya wa wihokeku ni waku ritwa riaku rirwambarara we Ngai utacenjagia na utagarurukaga we Ngai uikarite giti-ini gia uthingu na gia utheru ni ndagutia muno na ndagukumia muno ni ndagutia muno na ndakwambararia muno we utacenjagia na utagarurukaga ndarongoreria ndogo eno kuhurunja wara wothe wa saitani kuhurunja mathina mothe maku makusimu kuhurunja mirimu yothe ya kuma kusimu kuhurunja mirimu yothe ya ndira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we othamakaga thĩ ĩno thamaka we othamakaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru thamaka we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wohoraga andũ aku mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mohore nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha ũyũ thĩnjĩri nĩ nginya ũngĩthiĩ kũraihu Saitani thikĩrĩria tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩte ĩgiĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndamĩrongoreria gũcoka tũnua-inĩ twarĩa mũrarongoria nao gũcoka moko-inĩ marĩa mũrarongoria nao ndaregana na roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaregana na roho wa wonje thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaregana na roho wa mĩrimũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra thugundo iria irathugundwo nĩ andũ ciothe nĩ ndacikararia thĩno yothe ya Ngai mũhuro ũyũ wa riũa Mwathani we ũiguaga tha njiguĩra tha na ũndongorie mwaki ũrĩa wakĩtie thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na thĩinĩ wakwa Ngai mwaki ũyũ ndwĩhora mwaki ũyũ ndwĩhora mwaki ũyũ ndwĩhora reke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩre ũira nĩ tondũ wa ũtugi na ũthĩnjĩri na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha Ngai ũrotĩo na ũrwokumio Ngai ũrotĩo na ũrwokumio Ngai ũrotĩo na ũrwokumio ũrwambarara mũno maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkanareke nogio nĩ wĩra ũyũ ndũkanareke hũmio nĩ wĩra ũyũ ndũkanareke nogio nĩ wĩra ũyũ na ndũkanareke hũmio nĩ wĩra ũyũ ndũkanareke thinĩkanie kĩrĩa kĩrĩũkaga mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkanareke njage Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkanareke njage thayũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe ndũkanareke njage gĩkeno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩra ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo wĩra ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo nĩwe ndehokera ũthĩnjĩri ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma nĩwe ndehokera ũthĩnjĩri ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma nĩwe ndehokera hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũrĩ o hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ mathaithana makwa Baba kĩmaigua tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua tũrĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ tha ta iria ũkoragwo nacio
kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ muge Jehova Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ũbani nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ mĩario twarĩtie tũrekere waganu twĩkĩte tũrekere twanorota ũthĩnjĩri ũyũ tũrekere no Ngai tĩo no kumio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũruta igongona rĩa ũheri nĩ tũkũruta igongona rĩa ũheri Ngai rĩamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũteithie nĩ twahera maũndũ marĩa mothe tũkũhĩtĩirie twahera ta kĩgongona gĩaku twahera ta andũ aku tũthambie no tũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Mwathani tondũ kĩgongona gĩaku kĩrĩa tumĩte thutha nĩ kĩgongona kĩa ma oma ndagĩtigũcenjia ndagĩtikũgarũrwo nĩ mũndũ gĩtikũgarũrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai tũteithie wĩra ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ. Ngai tũteithie tũtikanahĩnge wĩra ũyũ tũtikanagũithie wĩra ũyũ. Ngai tũteithie tũtikanahĩnge wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na igongona rĩrĩ to rĩanokĩrĩrwo nĩ andũ marĩ mabũrũri ma nanja ndogo ĩno ĩmakinyĩrĩre ĩmakũrĩ ũkombo-inĩ twaharagania mĩario yao twagĩra rĩera rĩrĩ kĩene rĩngĩhũthĩrwo rĩa gũtagĩrĩire no rĩa gũtĩithia Ngai rĩrogũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Andũ othe arwaru marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri ma nanja kũgerera igongona rĩrĩ rĩa gũcina ũbumba rĩrokinyĩrĩra mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi arĩa mohetwo nĩ mũrimũ nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩ Ngai ũtonga witũ ũrĩa woheirwo rĩera-inĩ nĩ twawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ kwamũkĩra igongona ritũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai nĩ mũtararĩko ũyũ gũgũkinyĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Mwaki wa ũthĩnjĩri ndwĩhora na tũtiĩreka ũhore. Tũtiĩthinĩkanio nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya nĩ waku Mwathani na ũtorania nĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita igongona rĩaku rĩrĩa ũgũkĩte narĩo rĩrĩ rĩa ngatho rĩrĩ rĩake ũke ũrĩrehe haha kĩgongona-inĩ na wĩke ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice
Oike ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice mwaki ũcio ũrekwo wakane ũguo kahora nginya wĩhorie rĩu. Bwana asifiwe sana. Dhahabu yaku, fedha yaku niwe ũĩ ũrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre, niĩ ndiũĩ. Thank you Lord. Twarongoreria ndogo ĩno Mwathani ĩgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Namo maũndũ mothe moru marĩa mathĩrĩirio ũtũũro-inĩ witũ nĩ twamaharagania. Nderũhia kĩgongona gĩkĩ Mwathani, gĩkĩ gĩtikũhuka na gĩtikahuka. Gĩkĩ gĩtigũthira Mwathani, na gĩkĩ gĩtigũthika acirika. Nĩ ndarega na acirika akwa, nĩ ndarega na athuri a kĩgongona gĩkĩ kũgerera igongona rĩrĩ. Nĩ ndarega na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ Mwathani, ndohora biacara cia andũ aku, ndohora biacara cia athuri aya, ndohora biacara cia atumia aya, ndohora biacara cia anake. Ngai kĩgongona kĩa ma na mawĩra ma andũ aku mothe nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge twaregana na mĩrimũ yothe ya shaitani, twaregana na mĩrimũ yothe ya diabetes, twaregana na mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, twaregana na mĩrimũ yothe ya cancer, nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ya ihumo-inĩ ya ndĩra-inĩ. Ugai nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũtikagũtare mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩothe mũraruta nĩ rĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Ndũkanarute na ngoro igĩrĩ kana meciria mahĩtanu. Ruta na ngoro theru. Thank you Lord. Andũ arĩa marahũthĩra namba cia thimũ nĩ mũgwĩkĩrĩrwo namba icio screen-inĩ na paybill number. Matuini ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo. Wĩgunyi wao no kũmenyerera watho wa Ngai, nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na rerutigai thiritũ na aremi. Matuinĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo. Wĩgunyi wao no kĩrumi wĩ mbere
Bwana asifiwe sana. Mama Mutugi niki maguru. Kora inukite gicagi. Ugitugana nao atata wanyu. Etagwo Magreti. Ngai ndacokia maroho maya na kuria moimite. Ndacokia roho uyu kuria umite. Maya maguru matikurengwo na nindaregana na roho wa wonje. Mutumia uyu thikiriria wi haria uikarite. Ndagutangathira bara. Uyu ndegukua. Uyu ni egutura. Ndatigithukania nyina wa Mutugi na kihumo giake. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondu Ngai ni uthamakaga thamaka. Ngai tondu ni uthamakaga thamaka. Ngai tondu ni uthamakaga thamaka. Ngai tondu ni uthamakaga thamaka. Ndatheria mutumia uyu na thakame theru ya gaturume. Ndathiriria hinya wa kumuohora. Ndamutigithukania na kihumo giake. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho uyu ndaucokia na kuria umite. Twaugiriria na twaucokia kuria umite. Twakanja magongona mothe mago na araguri. Twakanja magongona mothe mahoi mihianano. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakugerera igongona riri Mwathani, mutumia uyu ni muohore. Ugai ni muohore. Ugai ni muohore. Ugai ni muohore. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Semeni amen. Twaruturura roho wothe wa Saitani maguru-ini maya. Twaruturura roho wothe wa ndamathia maguru-ini maya. Ndakanja roho wothe wogo na ũragũri. Ndatheria kũgũrũ gũkũ na thakame theru ya gaturume. Na ndaregana na roho wa wonje. Saitani andu no marĩinũkaga icagi. Ona makora aciari ao marĩ arogi. No marĩhotanagĩrwo nĩ hinya wa thakame ya gaturume. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wihokeku wa Ngai witũ reke wonekane. Hinya wa Ngai witũ reke wonekane. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mibango yothe ria Saitani abangite ni twamibangũra. Ngai ni twamibangũra. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni twamibangũra. Kaya anake akwa akigongona morire. Kana matuikire athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrakio rĩmwe rĩu. Ndũrĩrahora. Kanitha nĩ mũgũkĩra. Tungata cia Ngai ũkĩrani mũteithũrane mbara ineneire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrĩa ũtoria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekere matunda mahoyo maiyĩro othe wĩteanĩirie ũrĩte kumo ya thĩ agathingatana magĩtĩa ndigũ etherera gĩathiĩ gũthingata kĩa igũrũ amenya wega ndarĩkia wĩra nĩngarumbũgũtwo nyanjĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo kinyĩrĩte nĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ nĩnjĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo kinyĩrĩte nĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ ndungata cia Ngai ũkĩrai
ndaria kona gwa kũgũrũ gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga Monica nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mũndũ wothe ũtaraigua wega ũrenda tũhoe nake oke haha mbere. Mũndũ wothe mũrũaru, mũndũ wothe ũtaraigua wega oke tũhoe nake. Thank you, Lord. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, aya nĩ andũ aku arĩa moimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre mũno mũno. Reke kĩgongona gĩkĩ kĩkĩmarĩrĩrie. Reke ũtugi ũyũ na ũtungata ũyũ marĩrĩrie. Ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Ndetia hinya wa ũhonio igũrũ rĩanyu. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩanyu, ta atĩ thakame ya Mũrũ wa Ngai nĩ ĩbangũrĩte. Mũrĩ atherie na mũrĩ amũre na thakame ya Gatũrũme, tondũ mĩtũnda ĩrahũranĩrwo nĩ tondũ wanyu. Ngai ũyũ aromũririkana na amũtoranĩrie. Ngai ũyũ aromũririkana na amũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Mwaki ũcio rĩu ũyũ ndũngĩhora, ona mũngĩtinda hau ndũngĩhora. Ũyũ no tũthimire. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrona ta ũrĩa ũrahora ũyũ? Aguo ina tũmakara tũnini. Rĩu nĩ ũhingwo ũtwarwo na hau. Tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ. Rũgamai na igũrũ kanitha. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria moko maya mambararĩtio maroretio na kũrĩ we na thakame theru ya Gatũrũme. Andũ aya mũndũ okire na ibataro rĩake Mwathani, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Na toguo twamũra kĩgongona rĩngĩ, toguo Ngai kĩgongona kĩama watwarĩrio ũhoro wa icigo igĩrĩ cia tha, githĩ matingĩrire na mũrango ũrĩa, ũguo nĩ ũmaiguĩrĩire tha. Githĩ matirĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ũguo nĩ ũmaiguĩrĩire tha. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia kuma kusimu, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia kuma rungu rwa iria, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niwe werire Harũni aharagĩrĩrie kĩgongona kĩu gĩa gũgũcinagĩra ũbumba o mwaka, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩamũrĩre Jehova mũno mũno. Gũkũ tũrĩ nĩ kwamũrĩre Jehova mũno mũno. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ kĩamũrĩre Jehova mũno mũno. Na gũkũ nĩkuo tũgũtungatĩra Ngai ũrĩa we. Tũtigũtukania igongona rĩrĩ na indo cia kũnyuo, tũtigũtukania igongona rĩrĩ na ngai ng'eni, tũtigũtukania igongona rĩrĩ na mĩaki ya kũngĩ.
we niwe Ngai uria twitikitie, we niwe Ngai uria twitikitie, we niwe Ngai uria twitikitie. Na tondu ni nginyangithitie maguru makwa kigongona giki kiamure muno muno, amukira igongona riri twakurutira, amukira igongona riri Ngai, no ria amukire ni tondu wakwa kiumbe, nigetha ngaturania nawe miaka itari muthia. Ndakararia roho wa mirimu, ndakararia roho wa mitino ya barabara, ndakararia roho wa ikuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre mĩciĩ itũ, tũkiumagara na tũkĩhĩndũka Ngai tũrathimage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana maretikia igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩku? Ndinoiga muge amen. Uga niĩ nĩ ndĩretikia rĩetĩkĩrĩka nĩ tondũ wakwa. Niĩ nĩ ndĩretikia Ngai nĩ ũnjiguaga ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre mũno mũno. Maũru mothe marĩa ndĩrabangĩirwo nĩ makinya mũthia, ikuũ ciothe nĩ ciakinya mũthia, mathĩna mothe nĩ makinya mũthia, ũru wothe nĩ wakinya mũthia, nĩ wamũkĩra igongona rĩakwa Ngai. Thahabu yakwa ĩrĩa ndaruta, betha yakwa ĩrĩa ndaruta, Ngai mĩamũkĩre, Ngai mĩamũkĩre na ũndathimĩre wĩra wa moko makwa. Ndathimĩra wĩra wa moko maya nyambararĩtie, ndambararia moko makwa Ngai, ngĩkwĩra ũndathimĩre wĩra wa moko makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Athuri acio arata akwa ndũkĩmere marehe igongona rĩu rĩngĩ. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkae kũnoga. Na ũngĩkoya handũ ũgũthiaga rĩ, ithuĩ nĩ tũkuohore, tũtiendaga andũ mena ihenya kũ. Bwana asifiwe sana. Tũtiendaga andũ mena ihenya kũ gũkũ. Hallelujah. Mwathani igua thandika hotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaithire ngĩona thĩna na magerio. Mwathani ndigacoka. Reke aikare o hau, reke aikare o hau, reke aikare o hau. Andũ nĩ mekũmĩmenyerera.
Yesu ti muru wa damu, Isaya sirandiro, uga saitani aroto, usuka niole hizo, nigetha tuthiruge tugekinye Sayuni ngeno tukona iguru. Jesu twarikia kuhotana, nake Saitani na dwake aikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha ciandũ aku, makumenye ũrĩa ũtariĩ, na merire meya narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũrio rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani, mwene nduma na hizo, iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani, mwene nduma na nduma. Mwathani gwatha ndikahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ingĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere, ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo, ingĩmenwo nĩ arata othe, o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũbũri, anjĩke ũrĩa kwenda. Roho waku mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Na muthenya uria wa kwambĩrĩria kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo magĩũka kũrĩ Jesu makĩmũũria atĩrĩ, nĩ nakũ ũkwenda tũgathondeke nĩguo ũkarĩre Bathaka kuo? Nake akĩmeera atĩrĩ, tonyai itũũra mũthiĩ kwĩng'ania, mũkamwĩre atĩrĩ, mũrutani ekuuga atĩrĩ, ihinda rĩakwa nĩrĩkuhĩrĩirie. Nĩndĩrĩrĩra Bathaka nyũmba yaku hamwe na arutwo akwa. Nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Jesu amaathire, magĩthondeka Bathaka. Na gwakinya hwaĩ-inĩ, agĩkorwo aikarĩte irio-inĩ hamwe na arutwo acio 12. Na makĩrĩa-rĩ, akĩmeera, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ ũmwe wanyu nĩarĩngunyanĩra. Nao makĩigua kĩeha kĩnene, na magĩitĩka mũũria o mũndũ atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani? Nake agĩcokia akĩmeera atĩrĩ, ũrĩa waikanĩria guoko na niĩ thani-inĩ, ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Mũrũ wa mũndũ nĩegũthiĩ, o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkwo mabuku-inĩ ma anabii. Mũrũ wa mũndũ thiĩ, kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, na kahinda kanini na kũnyona mũtikũnyona. Mũrũ wa mũndũ nĩegũthiĩ, o ta ũhoro wake wandĩkĩtwo,
no mũndũ ũrĩa ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ kaĩ ũcio arĩ na haro-ĩ. Wega wa mũndũ ũcio no atangĩaciarirwo. Nake Judasi ũrĩa wamũkunyanĩire agĩcokia ũhoro akĩmũũria atĩrĩ, nĩ niĩ Rabii? Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra, we nĩ woiga. Hinya wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtorania wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai twĩna ciikaro igĩrĩ cia tha, rĩingĩrĩro-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku harĩa wanengereirio gĩkũnjo kĩa Isaia 61 ũkĩanĩrĩra Jerusalemu yothe mũthigiti ũrĩa tuone Suleimani, ũkiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩrarekereria maguta ma Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgerera mwĩrĩ-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na kũgerera thakame-inĩ ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Gũtiramakania nĩ hinya ũrĩkũ ũhũthĩkĩte nĩgetha tũnyaganio na nĩgetha tũtigithũkanio, no kũgerera mũgate-inĩ ũyũ na thakame ndaria ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mekuorota mũgate ũyũ nĩ kwĩnyarara mekwĩnyarara ta Judasi. Arĩa mekwenda kũharagania mũgate ũyũ nĩ kũrĩanĩra marĩanĩre na ithuĩ tũkaga kũmakũrana, na nĩ maikanĩirie moko na ithuĩ metha-inĩ nyingĩ mũno. No Ngai Judasi ararigĩrĩirie mũtĩ igũrũ na mũkwa kwĩita. Thĩ nayo ĩratũkera mũmeria, araregwo nĩ kira handũ. Mũndũ wa kũnyarara mwĩrĩ ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo, na mũndũ wa kũnyarara kĩgongona gĩkĩ na kũnyarara ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo, aroregwo nĩ thĩ o ta ũrĩa yaregire Judasi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra igongona rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũnjĩhokeire ũthĩnjĩri na nĩ ũnjĩhokeire ũtungata ũyũ. Reke ngũtungate thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, ngũtungate ndamathia ikĩendaga na itekwenda, nĩgetha ngũtĩithie na ngocithie rĩtwa rĩaku, we Ngai mwene ũhoti na we Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hĩndĩ ĩyo ũmwe wa arĩa 12 wetagwo Judasi Mũisikariota agĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene akĩmoria kĩũria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe nĩgetha ndĩmũneane kũrĩ inyuĩ? Nao makĩmũgerera mbia cia betha 30. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Nĩ tũkunyanĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩ tũkunyanĩirwo na tũkaneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Nĩ tũkunyanĩirwo na tũkaneanwo moko-inĩ ma oragani. No Jehova twetigithũkania na roho wa Judasi, twetigithũkania na roho wa andũ arĩa ageri ngero, twetigithũkania na maroho ma andũ arĩa monuhanaga. Ithuĩ ona twetheirwo ihinda igacĩru tũtikuonekana nĩ ũrĩtũhithaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũhithage Ngai. Ngai tũhithage mũthenya na ũtukũ, Ngai tũhithage tũkiumagara na tũkĩhũndũka, na wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngwatanĩro. Arĩa marĩ guoya na wĩra waku tũtigithũkanie nao, twĩharĩirie gũkũrutĩra wĩra Mwathani, tũtekũmakania ũrĩa tũrĩnyarirwo, tũtekũmakania ũrĩa tũrĩmenwo, tũtekũmakania ũrĩa tũrĩthinĩkanio. Na arĩa maratũcarĩria ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũtũneana tũtikuonekana, atĩ na kuma hĩndĩ ĩyo Judasi nĩ gũcaria caragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Inyuĩ mũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana, ndirĩ moko-inĩ manyu, ndirĩ moko-inĩ manyu, ndirĩ itindo-inĩ cianyu, ndirĩ cikaro-inĩ cianyu, ndĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai mũgate ũyũ tũrarĩanĩra na andũ aku nĩ mbathaka na no tũgũcinĩire ũbumba. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Suleimani akũririkanirie mawĩko marĩa wekire ithe,
nĩ nyonete ũkĩruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ nyonete ũkĩhotana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetia security kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ arĩa maracaria ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũtũneana na gũthũkia wĩra waku, arĩa merirĩirie wĩra ũyũ, arĩa merirĩirie mĩtambo ĩrĩa ũtũhete, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twaregana na ũru wothe wa Judasi, twaregana na mĩbango yothe ya Judasi, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa ũiru, roho wothe wa rũmena, nĩ twaregana naguo. Twaigĩrĩria roho wothe wa ũiru, twaigĩrĩria roho wa ũiru, twĩgĩa thĩinĩ gĩaku Mwathani, twaregana na roho wa ũiru, roho ũrĩa wa ũiru ũrũgamĩte bamĩrĩ-inĩ citũ, bamĩrĩ-inĩ cia arĩa tũciaranĩirwo nao na andũ arĩa twanendana nao, roho wothe wa ũiru twaũthatĩrie tũnua-inĩ twanyu, twaũthatĩrie tũnua-inĩ twanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa ũragani ũrĩa wĩ meciria-inĩ ma andũ, nĩ inyuĩ mũbataire gũkua, ithuĩ tũbataire gũtũũra muoyo, ithuĩ tũtigũkua. Tũtigũkua nĩ gũitwo thakame, tũrĩkua nĩ gũkinyia matukũ ma Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakanja gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndakanja magongona mothe marutĩtwo ũtukũ na mũthenya nĩgetha wĩra ũyũ ũharagane. Ndaũthatĩrie rĩera-inĩ Ngai, ndaũthatĩrie rĩera-inĩ Mwathani, na ihinda rĩu rĩagĩrĩru rĩracarĩrĩrio nĩgetha tuonekane nĩ roho wa Judasi, tuoiga tũtikuonekana. Ugai na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai tũtikuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai na hinya tũtikuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda kũgarũra hanini, gĩathĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩrio haha ũguo, Pastor Wainaina, kĩigwo haha ũguo, haha thĩinĩ, ũguo nĩguo ndĩraiguithĩka. Uguo nĩguo raini ya Ngai ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ nja, twĩ hamwe. Ugai amen. Ugai twĩ hamwe na kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa kĩama, kĩrĩa kĩamũre nĩ Ngai mũno mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igo haha, ndenda ũige haha ũnyitithanie na rũrũ. Nĩ ũguo. Harehe haha mũico. Kinyia hau mũico. Nĩ ũguo rehe wĩngĩ. Rĩu igĩrĩra indo ciaku haha Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Atĩ na kuma hĩndĩ ĩyo Judasi nĩ gũcaria kagatea. Hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana Mwatha, ĩra Saitani hĩndĩ njagĩrĩru ndĩkuonekana. Yaku ya kũgera ngero, hĩndĩ njagĩrĩru ĩrĩa kuonekana nĩ ya kũhotanĩrwo nĩ Ngai, nĩ ya kũhotanĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani ndekuona hĩndĩ njagĩrĩru, Judasi ndekuona hĩndĩ njagĩrĩru, arotururio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ugai amen. Na mũrĩ andũ a magegania. Ona we Judasi ũrĩa ũragũcaria nĩgetha akuone akũneane, ndegũkuona. Bwana asifiwe sana. Ndegwĩka atĩa? Ndũgwĩka atĩa? Ndikuonekana. Uga na hinya ndikuonekana. Uga na hinya ndikuonekana. Na twagĩa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro atĩ tũtikuonekana nĩ Judasi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikuonekana nũ? Bwana asifiwe sana. Akĩendaga na ategwĩka atĩa? Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo ũmwe wa arĩa 12 wetagwo Judasi Mũisikariota agĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe?
nigetha ndimuneane kuri inyuĩ. Nao makĩmũgerera mbia cia betha 100. Na kuma hĩndĩ ĩyo anyita mbeca icio nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru arĩa mũhakĩtwo rĩai to mũticokia mbeca. No niĩ ndirĩ moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, ndirĩ moko-inĩ ma andũ arĩa iti thakame, ndĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga, na nĩ hoete Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Bwana asifiwe sana. Ũhinga wothe kĩgongona-inĩ nĩ twarega, ũiru wothe kĩgongona-inĩ nĩ twarega, rũthũũro ruothe nĩ twarega. Twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa mĩrimũ, twaregana na roho wa ikuũ, twaregana na roho wothe wa kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Maroho mothe makuohagĩria njĩra-inĩ nĩ twamaka. Mwathani arogocwo. We Ngai wamũkagĩra magongona maita merĩ kĩgongona-inĩ, cikaro-inĩ cia tha. Andũ arĩa marĩingĩraga na mũrango ũrĩa matarĩ na tha na wĩra waku, twetia araika Ngai maikaragie kĩgongona gĩake. Ngai ũreke araika aku maikaragie kĩgongona gĩaku, na to araika tu, araika arĩa nene, na araika marĩ ũhoti, na araika marĩ hinya, na araika arũi mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onao maikarage gĩikaro-inĩ gĩa tha, nĩgetha hinya wa Ngai ũgeka atĩa? Nĩgetha hinya wa Ngai ũgeka atĩa? Haya, ambarariai moko manyu na igũrũ, muge ũguo nĩguo twoiga. Twarĩa mũgate wa ngwatanĩro, twanyua thakame ya ngwatanĩro, atĩ nĩ tũgũtĩĩa ũrĩithi na ũthĩnjĩri, na nĩ tũgũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Twarathimwo tũkarathimĩka, twahoerwo tũrĩ arwaru tũkahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na o makĩrĩaga rĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo oire mũgate. Mwathani arogocwo. Akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũranga, akĩũnĩ arutwo ake, akĩmera kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũrĩ o hamwe. Akĩoya gĩkombe, akĩgoca Ngai, akĩambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, akĩambararia rĩtwa rĩa Jehova Jire, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmane, akĩmera, nyuanĩrai inyuothe, nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ, ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Ugai ameni. Ũguo ũndũ ũrĩa ũrekĩte ira nĩ woherwo, ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩte rũcinĩ nĩ woherwo, nĩ kũgerera thakame-inĩ na kũgerera mwĩrĩ-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Semeni amen. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, Etha nĩ njahe ya mũgate wa muoyo, ironire mũgai warĩgo nĩ ithe, ũkũinũka ũthiĩ na ndwone gĩthima, ndete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ire arutwo makinyae mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Ndanyitithania ũtungata ũyũ na ũtungata wa matu-inĩ ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ wĩkũ igũrũ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, atĩ ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ nĩguo rĩkagwo igũrũ. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na ũtugi na ũtungata wa matu-inĩ. Jehova, amũkĩra igongona rĩrĩ ndakũrutĩra, thambia tu na ũtherie na ũririkane ndĩrĩ o mũndũ
wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa na wonja wakwa, no ũthĩnjĩri-inĩ nĩ ũyũ ũritũ wa ũthĩnjĩri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara na rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, makĩamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Arĩa arwaru reke mahone, arĩa marĩ na ũiru ngoro reke ũthire, arĩa matarĩ ngwatanĩro reke magĩe ngwatanĩro. Tũrarĩanĩra mũgate wa wendo na wa kumĩrania ngoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgate ũyũ twaũtua wa ũgitĩri ũtũgitĩre ikuũ-inĩ na mĩtino-inĩ yothe ya barabara na mĩrimũ-inĩ yothe, tũkĩnyitanĩra hamwe na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ online, ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Kĩrĩa mekwamũkĩra, kĩrĩa mekũrĩa na mekũnyua nĩ ndagĩtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Pastor Lucy na pastor ciaku ukai mwamũkĩre nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Jesu njikaria amũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kuonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, Chairman ona wĩre bo-inĩ ĩyo. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndĩbebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, na gũtirĩ mũndũ tũkoragwo tũgirĩtie kwamũkĩra, gũtirĩ mũndũ tũkoragwo tũhingĩrĩirie kwamũkĩra, nginya ciana nyinyi no andũ agima mambe mamũkĩre. Na woka na kana gaku kareka kamũkĩre. Leta huyo mtoto. Nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Haya, kĩgoco. Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩkwĩhokeire na nyota nĩmandũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ngaririkana ng'endo cia thĩna, ndungata ciaku itũrana, ĩni nĩ ngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia arĩa atheru. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, eanaio cia ndigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro, wĩra-inĩ waku ndeithia ndanahotana. Mũthenya wakinya wa Mwathani, gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ atheru, wĩra-inĩ waku
Ini mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩhokeire ndarĩ na mũne mandũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ngendo cia thĩna ndungata ciaku itũrana ini mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene watiganĩire ndungata na maithori ini nĩ njũĩ wega itũ ciakwa na ciaingĩra na ihoru cianicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩra nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna geria nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo ndĩ mwĩhokeku mũteithia werũ nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna ndeithia ndikae kũriganĩrwo ndĩ mwĩhokeku mũteithia arĩa theru Rũgamai tũgoce Ngai witũ ĩtĩkĩrai kũrũgama nĩgetha tũgoce Ngai witũ ĩndĩ nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo ndĩ mwĩhokeku mũteithia arĩa theru wĩra-inĩ waku ndeithia ndanahotana mũthenya wakinya mwathani ekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa theru nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo ndĩ mwĩhokeku mũteithia arĩa theru wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haya, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki Yesu, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Diego sai mwathani wa theru utumeteiria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Ore
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haya. Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Adhuri molirio ende mwenda Yesu na makiuga. Adhuri molirio ende mwenda Yesu na makiuga. Oye buzunguka, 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 oye buzunguka, buzunguka,
Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. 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 Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapidansia Yesu kanisa. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu.
nĩ mwathani wanyu ũrĩa arĩa matĩtĩkagia amekio mwaki-inĩ nao arĩa matĩtĩkagia mwathani guoyo yũkanainĩkia baba ũire ndũira ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu mĩrango yanyu ndithikariza wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Ndiko imao, ndiko imao, ndiko imao thakame-inĩ ya Jesũ. Ndiko imao, ndiko imao, ndiko imao thakame-inĩ ya Jesũ. Ndiko imao, ndiko imao, ndiko imao thakame-inĩ ya Jesũ. Ndiko imao, ndiko imao, ndiko imao thakame-inĩ ya Jesũ. Kayanake mwihurire iruhiro wega twahitha utungata ucio thakame-inĩ theru ya Gaturume na twetikia wi Ngai uri hamwe na ithui. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria breakthrough ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Harĩa thutha njatha he kamũrigo keho ĩtathuri me hau ũguo makareha nĩgetha karathimwo nĩ pastor witũ na mũhiũhe na arua mũike na arua thuri thiĩ mũteithie njatha hau. Bwana asifiwe sana. Nituthiĩte wega kamunogire nĩ mũnogire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ wega nĩ tondũ ona inyuĩ wa kũnyenda ohana ũguo ohana ũkaigua nginya nĩ ramisi kũnyona ohana ũguo ũkaigua nginya we no ũkome ũtanyonete githĩ to mũndũ ũraga mĩtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana meroragĩra mũrata wa Ngai TV ũguo nĩ kinyĩte kwanyu. Nĩ igana matagũrĩte ploti. Ngai aromũteithia na mwĩke wega na mũhe mĩgũnda kũrĩa kũmwagĩrĩire na mwĩtĩkĩre gũsubscribe. Nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ Sarume TV-inĩ ya mũrata wa Ngai na to niĩ nĩ nĩmaga to nĩ njĩkaga atĩa nĩ nĩmaga. Ngai nĩ atũteithĩtie na Ngai nĩ andeithĩtie na niĩ ndarema indo githĩ ti inyuĩ mũhothaga ngahota kũgũra fertilizer. Mũrakĩenda nyendie waru ciake okorwo ndũgũkuĩte kabagi nĩ ha githĩ ndikwĩraga ũgathiĩ wĩkĩte atĩa wĩbangĩte. Pastor Lucy haha wĩna kĩbarũa sigio haha irathimwo nĩ pastor wanyu. Ici ingĩ ciarĩ njega nĩ mũkwenda ingĩ. Ciganĩrĩre ũcika atĩ itikarĩe space. Iganĩrĩre igĩrĩ na gũtikagĩa na ũmwe kũũra. Eko nginya mĩgate ya Jesu Kristo nĩ yonganagio rĩ. Nĩ cigana icio hatigara ĩmwe nĩ ũkĩonayo haha ndona andũ nĩ aingĩ ũmũthĩ. Rũgamai na igũrũ kanitha. Ngai nĩ erũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria yũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria. Amen. Bwana asifiwe sana. Negera Pastor Lucy microphone nigetha amũkĩre waru icio na acihoere na iria ciũrĩte ciũnganio ciothe
na mũcikue na ngatho na kĩrathimo na ciagĩrĩre mĩĩrĩ yanyu na arĩa arwaru mahone. Amen. Ũnganiai cienyo iria itigarĩte, ũnganiai cienyo iria itigarĩte, nĩgetha hatikae kũra kĩndũ. Ũnganiai cienyo iria itigarĩte, ũnganiai cienyo iria itigarĩte, nĩgetha hatikae kũra kĩndũ. Amen. Kei tue moko maitũ na igũrũ. Ngai ta ndungata yaku kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, nyamũkĩrĩte kĩheo gĩkĩ na ngatho kuma kũrĩ mũthĩnjĩri waku ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ndakanage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũhe ndungata ciaku ona gĩa gũtuga ageni Mwathani. Mwaramĩrie mĩhaka yake ta Jefethu, makĩrio mũhingĩrie kwĩrirĩria kwa ngoro yake. Kĩheo gĩkĩ ndĩkĩamũkĩrĩte na ngatho handũ ha andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona arĩa marĩ kũnene mũthamaki wa thayũ, marogĩa na betha nyingĩ na thahabu makĩria maici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twamũkĩrĩte na ngatho. Amen, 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 amen. Amen, amen. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩgetha njehere ho na nĩgetha ngĩkinyie wĩra ũrĩa Ngai ekũndeithĩtie hau. Kĩgoco team, nyita sadaka yaku na guoko gwaku kuorĩo, rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa ũtugi na nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku, Ngai wĩ Ngai. Ndarĩkia ũrĩa ũkũnjathĩte Mwathani, ndatiga ũtungata ũcio moko-inĩ maku, reke twagĩrĩre nĩ tondũ nĩ waku. Moko-inĩ maitũ nĩ tũrĩ na icunjĩ cia 10, moko-inĩ maitũ nĩ tũrĩ na mĩhothi ya kwĩyendera ona magongona ma mĩthemba yothe. Mamũkĩre nĩ tondũ nĩwe ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Karibuni sana, mũrehe indo cianyu haha nĩgetha ngĩcokerie Pastor Lucy athiĩ na mbere na hau hangĩ. Come on.
Haleluya. Kama ikarathi. Haleluya. Pastor
to kiraihirie githomo na bishop ni arikirie na ni turenda guthie kuruga chipo. Hallelujah. Kaito bararie moko maitu na iguru. Archbishop John Gethire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Ringi Archbishop John Gethire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Ringi Archbishop John Gethire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira magongona maria warutirwo kigongona-ini. Twakuhoya witikire kumahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Twakuhoya witikire kumairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Undu uria wothe Ngai ithe witu warongorerio ni igongona ria muthenya wa umuthi uriturie kigongona kia manginya Jesu agira kanitha. Twakuhoya Baba na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. Twaiga ndungata yaku Bishop John Gethire ni murathime. Twaiga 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 ni murathime. Na uria urathimite ndangirumika ni mundu. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Nguona tutingiongongerera na tutingirutaruta githe itiguo. Ngacokia ngatho makiria ma muno ni tondu wa andu aria matucereire muthenya wa umuthi. Ngacokia ngatho ona ni aria materigite. Ni wega ni tondu wa guka hindi ria turi na giathi. No ni kwenda kumumenyithia na kumuririkania ati tukoragwo na giathi o Sunday. No giki ni kirari riera-ini ni kiratangathirwo. Koguo o Sunday ni tukona giathi. Ngai amurathime mugiukaga giathi gitu kiria tukoragwo nakio muthenya wa Sunday. Ndirariganirwo ni gwitanira githomo kia mweri 4 mweri wa 7 kiria gigakorwo kiri gia kuhoera mawira maitu na ithuĩ ni twatanguriirwo. Ithe ti wega gutuika mucirika wa nyumba ya Ngai? Ithe tutiahoerwo wira wa moko maitu? Ithuĩ tugoka kuga haleluya. Mawira makihoerwo ithuĩ tukaugaga haleluya tondu ni twarutirwo igongona na igongona riu ni rietikirwo mbere-ini ya Ngai. O muthenya nyumba ya Ngai ndikoragwo ihinge. Koguo mathaithana tiga kuringiririo ni mundu ukocarie Ngai waku. Haleluya. O Sunday nyumba ya Ngai ihinguragwo tene thaa 11 tukoragwo twi guku tukigathiriria Ngai nginya mathaa maria Ngai ari tuhotithia. Na mumenye guku kwa Ngai witu ni kwega ri turikagia githomo ugakora nginya thaa 1 rakinya andu mario haria. Wacoka watarangi marithio makomboki, aria angi marithio Kiseriani, aria angi marithio Ondire. Ukarigwo kari ki tondu guku gwi thayo muingi na tutiguaga kuma kuo. Haleluya. Koguo turirikane maundu macio mothe, turirikane gucemania mahoya-ini. Roho Mutheru uria warekererio na roho wa ugi na wa umenyo ni uguku direct na ni ugugwathiriria mahoya maria ugukorwo ukihoya ihinda-ini riri. Koguo ndimukenu ni tondu wa inyuothe. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi. Ona gukaga thiini wa nyumba ya Ngai mwiyendeire mutekwirwo. Ngai amurathimage na mwikage maundu mega na maundu ma utugi. Na riu turenda kuingira
cia muciĩ nding'ũri nĩ ũngĩtũrengete tondũ cia muciĩ ti somo. Caria mũrata ũngĩ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Noa yarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire ũima Noa yarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia arataitwo akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Noa yarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia tũrathime aruti a wĩra kĩgongona yarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire ũima Noa yarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire aruti a wĩra a kĩgongona gĩa Theophilus Church Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Amen. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire ũima Noa yarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Noa yarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arotũmĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Amen, amen, amen. Kei tuwe moko maitũ na igũrũ Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amũhe nyama cia Monday na mũgate na iria na maĩ cia Tuesday cia Wednesday cia Thursday cia Friday cia Saturday na cia Sunday hallelujah amen Pastor Wainaina ũkũhoere cai Ngai akumio ainĩrwo Ngai nĩ nĩretwo Pastor Wainaina na nĩ ngũhoera cai amen
na itana hoya ta njira Israel ĩ mwena ũrĩkũ twĩ haha. Amen. Bũrũri wa Israel wĩ ha twĩ haha. Bũrũri wa Israel haya na gũkũ bũrũri wa Israel wĩka bũrũri ũyũ ũrahũrwo nĩ thũ wĩkũ wĩ mwena ũrĩkũ orotai na kũrĩa bũrũri ũcio ũrĩ. Amen. Orotai. Amen. Ara twĩre Ngai ũndũ nĩ tondũ wa brothers and sisters arĩa me bũrũri wa Israel. Amen. Na thĩinĩ wa Isaia Ezekiel 38 ũhoro ũcio nĩ warĩtio. Amen. Na twĩmenyerere mũno tũhoe Ngai. Ibrahimu erirwo twamũrathima nĩ egũtũrathi twamũruma. Icio nĩ brothers and sisters citũ. Twĩre Ngai ũndũ igũrũ rĩao ona twainũka na ũthome ibuku rĩu nĩ tondũ rĩu nĩrĩo rĩrahingio rathi. Amen. Twĩhithe thakame-inĩ ya Kristo tondũ tũtiũĩ kuma hau gũgũthiĩ atĩa. Amen. Ngai mwene hinya wothe ndatĩa rĩtwa rĩaku na ndarĩa mbararia ndakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ tũrathimĩtwo ngoro citũ mĩĩrĩ itũ Mwathani ona meciria maitũ tũkarathimĩrwo mĩciĩ itũ na kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩhana gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova mwene hinya wothe reke Ngai itũ tũkĩnyua cai ũcio ũtuĩke wa gũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani tũkĩririkana bũrũri wa Israel. Jehova mwene hinya wothe nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene ma ũtugi nĩ tondũ Jehova wa matu-inĩ nĩ tũrenda kũũrathima na kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ
sabagio rioki Adamu na waere marekia kweonia njira makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho Theophilus TV Murata